Nyũmba ĩno ndamĩtheria, nĩ ndamĩamũra, na rĩu ndahoya Ngai ĩmatuĩkĩre ya kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ maranyararĩkĩte mũno Ngai, rĩu nĩ macenjeirie rĩtwa Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũndũ ũmwe ndahoya Ngai wa matu-inĩ, nĩ kũrĩ ona ciana cia ao Ngai wa matu-inĩ matendaga kũinũka Ngai wa kĩgongona, ndamohorithia kũrĩa marĩ, gũkorwo kwĩ maroho mamohire Ngai matikainũkage Mwathani. Gĩtũmi kĩrĩa kĩgiria matigoke Baba nĩ twagĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana cia mũciĩ Mwathani, twatũma mũraika waku nĩgetha athiĩ marehe mainũkage mũciĩ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ kũrĩ na kĩrathimo thĩinĩ wa nyũmba ĩno, ũndũ ũcio ndamĩtherithia, ndamĩamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho. Na gũtuĩka mũraika nĩ athũrĩte mai. Isiraeli merirwo atĩrĩrĩ nĩ Ngai, magakuaga gacakũri, magakuaga kĩ harĩa mũndũ eteithia agathika mai macio, tondũ mũraika nĩ athũrĩte kĩ. Nĩ mũranyita andũ a Ngai? Na mĩciĩ ĩrĩa andũ mamĩamĩaga ũguo tana ciana ikamĩa ikaihũria mai kũu, mũraika wa Ngai ndangĩũka tondũ mũraika nĩ athũrĩte mai. Oh, haleluya. Na gũkaga nginya breakthrough ya mahoya. Ũguo angĩkorwo nĩ mai nĩ maihũraga gwaku nja, mũraika wa Ngai angĩona mai. Na nĩkĩo Isiraeli merĩtwo atĩrĩ nĩ maandĩko. Akĩrwo Musa akĩrwo ere Isiraeli, o mũndũ agakuaga gacakũ. Gacakũri nĩ kanyamũ kahanaga gaciko. Mũndũ eteithia agathika kĩoro kĩrĩkũ? Ngai atũteithie. Mwathani agocwo. Angĩkorwo nĩ ũranyona njoera guoko ũguo, na angĩkorwo ndũhithaga ithitũ njega ĩkĩoya wega ũguo andũ mone nĩ wĩ ũguo. Mwathani agocwo. Oya wega, oya wega ũguo, oya wega ũguo, oya wega ũguo, oya wega ũguo. Angĩkorwo nĩ mũriganĩtie na mũndũ mũhe high five. Mũgeithie mũrie ũhana atĩa. Angĩkorwo nĩ kĩhiko mũrie kĩhiko gĩaku kĩragũtwara atĩa mũndũ wa nyũmba. Cia bamĩrĩ yaku ĩgũtwarithĩtie atĩa mũrie. Nĩ akwarĩria. Hena mũndũ enda kũherũ, angĩkorwo warigania na mũndũ ndanakwarĩria na ndanakũgeithia, ehera mũndũ ũcio mũtingĩteithania. Nĩ akũgeithia. Angĩkorwo nĩ wageithio nĩ mũndũ ũrĩa mũriganĩtie oya guoko igũrũ ũguo na woe wega. Nĩ akũgeithia. Haya, mũge, oya guoko angĩkorwo nĩ akũgeithia. One, angĩkorwo nĩ akũgeithia rĩ, kahari rĩ, angĩkorwo nĩ akũgeithia, oya guoko wega ũguo. Angĩkorwo nĩ akũgeithia rĩ, mũnyite guoko gwake kũmwe. Muoe igũrũ ũguo. Mwegeke na gũkũ kũngĩ. Egeka mũtumia wene nĩ ũkuona ũrĩa ũkuonio. Tondũ kwĩna andũ matonagio ndirũrio nĩ gwĩka atĩa? Kwĩna andũ matonagio ndirũrio nĩ gwĩka atĩa? Hau nĩ hega. Karibuni sana thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Gũkũ Ngai nĩ arutĩte wĩra kana ndarutĩte wĩra? Ngai nĩ ekĩte maũndũ ma magegania. Thank you. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja na ndĩ mũhonoku ona ngorwo ndĩngĩgĩitwo ndĩho. Nĩ wega kwĩyaria kana atĩ andũ aitũ? I mean ndubia. Ndĩraria ũhoro wa ndubia. Mũndũ we ndubia no itwo wĩho. Rĩu koguo nĩ ndĩrakenera Mwathani nĩ tondũ wa kũndehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na kwa wega wa Ngai, Ngai akahe kawĩra ndutaga kũrĩa gwa Kameme. Kibindi gĩtagwo Kwĩbanga, gĩũkaga mũthenya wa Sunday thaa inya cia ũtukũ nginyagia thaa thita. Nĩ mwĩroragĩra kĩbindi kĩu? Hũrĩrai Jesu rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Na nĩ tondũ wa wega wa Ngai ũngĩ, tondũ njĩra cia Ngai na cia mũndũ itihanaine, hena kĩndũ gĩtagwo matukũ-inĩ maya tũrathiĩ, hena kĩndũ gĩtagwo smartphone. Smartphone nĩ thimũ ya kawaida. Na nĩ ngwenda kũria maitũ twauga smartphone. Smart, smartphone. Maitũ ta geria uge smartphone. Smartphone. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo smartphone. Smartphone nĩ rĩrĩ, nĩ thimũ ĩrahota kũ access internet na mũndũ no ahote kũhingũra TV. Rĩu kũu ũguo rĩ, hena kũndũ kũngĩ nũ ũcio ũranegena. Rĩu kũu ũguo thimũ ĩyo ĩna smartphone rĩ, nĩ ĩrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo atĩrĩrĩ, YouTube. Maitũ ta maigĩre YouTube. YouTube. Nĩ harĩ handũ hangĩ hetagwo YouTube, na kũu nĩkuo tũkoragwo, na nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa Mwathani. Na TV ĩyo ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MCTV. Na andũ acio makoragwo kũu YouTube nĩ maratwĩrorera, na nĩ ngwenda tũmoere moko ũguo tũmageithie nĩgetha matũnyite ũgeni. Kamera moka, thirũkia kamera ũguo, gũkũ gwĩtagwo Kandara. One ũguo gũkũ nĩ Kandara. One mageithiei ũguo, mageithiei ũguo. One ũyũ ĩno ĩno kamera. One ũguo moniei ũguo. Hũgũra mwena ũyũ ũngĩ, hũgũra mwena ũyũ ũngĩ. Hũgũra mwena ũyũ ũngĩ, hũgũra mwena ũyũ ũngĩ. One ũguo, one ũguo, one ũguo. One ũguo. Mageithie tiga kũnoga, tiga kũnoga. Angĩ me nja ya bũrũri, angĩ me kũndũ kũnene mũno. Na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa Mwathani gũtũhe mweke wa gũka gũkũ. Na nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ tiga nĩ Ngai wĩkaga maũndũ maya, gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka nĩgetha twĩrire Ngai nĩ wega. Ngwenda ithuothe tũrũgame na magũrũ maitũ. Ndĩrenda tũine rwĩmbo tũmenyerete kũina, rwĩmbo rwĩtagwo Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe. Nĩ mũrũĩ? No tũrũine na gĩkũrinũ i hũra rũhĩ. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage. Ĩ niĩ na ũkanyenda ingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga. Ĩ niĩ ona nguo cia kwĩhumba. Ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire. Ĩ niĩ ũngĩthengia hinya waku. Athaka mwewe mũthenya ona ũtukũ. Maitho maku nĩ mambaraga ũrĩ ndiuma ndingĩhota gũgũcokeria wa igũrũ no nĩ ndakũ ngwende mũno ngũiguage ndingĩhota gũgũcokeria. Tũmage ngwende mũno na ngũiguage ndingĩhota. Age ngwende mũno ngũiguage niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage. Na ũkanyenda ingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga. Ĩ niĩ ona nguo cia kwĩhumba the nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire. Ĩ niĩ ũngĩthengia hinya waku. Haya, nĩ tondũ wa andũ arĩa mathiaga kanitha wa Independent na kanitha wa Mũtaratara na kanitha wa ACK na PCA na AIC. Andũ arĩa thingu na horeri. Ĩ niĩ nĩmĩ ciao itarĩ njambanio. Ĩ niĩ ũrĩa mara. Ĩ niĩ nĩ roa mama na riũa rĩkĩratha. Ĩ. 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 Kĩakura ũgĩ wothe wa ngoro ciao. Thũka. Ĩ niĩ. Ĩ. Haya, nĩ tondũ wa andũ arĩa mathiaga kanitha wa Katholeki ndakaire Jehova. Ĩ niĩ ũtonga wakwa mũingĩ. Ĩ niĩ ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai anaga ngũkaĩra Jehova. Ngai wa Ngai wa no rĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi. Na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana. Ĩ ngemi ciumaga na kũĩ wega umaga na mũciĩ ngemi ciumaga na kũĩ ũciĩ wega umaga tũikare thĩ nĩ tondũ andũ arĩa matathiaga kanitha kĩbiriti nĩ kĩu ngai mwĩ gũkũ inyuothe mũkĩte mũkĩte na mũrumo mũnene ũguo hau nĩ hega ĩra ũcio ũngĩ rĩu nĩ twambĩrĩria rĩu nĩ twambĩrĩria ngai ithe ti mwega rĩu mbere ya tũnyitĩtwo ageni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ nyendaga kũmũmenyithia o ciugo oro cigana ũna. Steve kindly prophet nĩonie harĩa egũthiĩ, Reverend Cyrus Bishop muonie harĩa egũthiĩ gwĩteithia, tondũ Bishop ndangĩkĩingĩra kũrĩa arurumie marurumĩ atumia acio me hau mangiuga Bishop ũcio ararurumia ĩ mangĩrũria ĩ kwanja mũkũrinũ ũrĩa na gĩtambaya kĩa pini kĩangĩraiga ndarĩ ho niĩ ndaiguire ndrrrr. Angĩheana ũhoro tondũ tondũ ithe ti mũira na angĩkorwo ndenda tũthome ciugo nini tu ciĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka ĩmwe Luka ĩmwe thikĩrĩriai na rĩu ndaiga rĩu andũ othe mathikĩrĩrie mũtigane na andũ acio angĩ na ũmũthĩ nĩ tũkũmũhe mũtu mwetĩkie nĩ tũkũmũhe aya ndenda tũthome ciugo thikĩrĩriai thikĩrĩriai aya hĩndĩ ĩrĩa Herode aarĩ mũthamaki wa Judea nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Zakaria aarĩ wa gĩkundi kĩa athĩnjĩri Ngai a Abija mũtumia wake etagwo Elizabethi na aarĩ wa mũhĩrĩga wa Harũni nĩ mũrathikĩrĩria na mũndore aya erĩ matũire marĩ athingu mbere ya Ngai na nĩ mathĩkagĩra watho na mawatho mothe marĩa mahetwo nĩ mwathani wao matiarĩ na mwana nĩ ũndũ Elizabethi aarĩ thata nao erĩ maarĩ akũrũ mũno na rĩrĩ mũthenya ũmwe Zakaria aarĩ hekarũ-inĩ thĩinĩ akĩruta wĩra wake wa ũthĩnjĩri Ngai tondũ rĩarĩ ihinda rĩake rĩa gĩkundi kĩrĩa aarĩ wakĩo gĩa gũtungata kũu hekarũ-inĩ rĩrĩa mĩtĩ yacukirwo kũringana na mũtugo wa athĩnjĩri Ngai Zakaria nĩ athurirwo nĩguo athiĩ agacine ũbani hekarũ-inĩ mũthikĩrĩrie wega tiganai na acio maroka acio mũkoretwo mwĩ nao matigũteithĩtie rĩu ningĩ no ũrenda kũrora na matirĩ magũteithia rĩu ũndore nĩ mũrathikĩrĩria tũthiĩte na karũgano kau is a very interesting story na nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie haya na rĩrĩ mũthenya ũmwe Eliza mũthenya ũmwe Zakaria arĩ hekarũ-inĩ akĩruta wĩra wake wa ũthĩnjĩri Ngai tondũ rĩarĩ ihinda rĩa gĩkundi gĩkundi kĩa arĩa a wĩtĩkio gĩa gũtungata hekarũ-inĩ mĩtĩ ĩgĩgĩcukwo na gũtuĩka nĩ Zakaria ũkũingĩra kũu na rĩrĩ andũ othe nĩ kũhoya mahoyaga kũu nja hĩndĩ ĩrĩa ũbani wacinagwo nake arĩ kũu thĩinĩ mũraika wa mwathani akĩmumĩrĩra akĩrũgama mwena wa ũrĩo wa kĩgongona gĩa gũcinĩrwo ũbani rĩrĩa Zakaria amuonire akĩmaka na agĩtigĩra thikĩrĩriai ma tiganai na acio maroka mĩtu twĩna mĩingĩ gũtirĩ mũndũ ũtegũthiĩ na ĩrĩa yothe ekwenda koguo ndũkamake haya na na rĩrĩa Zakaria amuonire akĩmaka agĩtigĩra no mũraika ũcio akĩmwĩra atĩrĩ Zakaria tiga gwĩtigĩra Ngai nĩ akũiguĩte mahoya maku na mũtumia waku Elizabethi nĩ egũciara kana ga kahĩĩ ũgagatua Johana we nĩ ũgakena na ũcanjamũke na andũ aingĩ nĩ magakena rĩrĩa gagaciarwo na tondũ gwakorwo kũrĩ karĩ mũndũ mũnene rĩ gatikanyua ndibei kana kanyue njohi ningĩ gagakorwo kaiyũrĩtwo nĩ roho mũtheru na karĩ karĩ nda-inĩ ya nyina nako agĩcokia nĩ gagacokia andũ aingĩ a Isiraeli kũrĩ mwathani Ngai wao haya rũgano rũgathiĩ na mbere nake Zakaria akĩmũũria ngamenya ũhoro ũcio atĩa ũgaikũrũka hau akĩmwĩra nake mũraika akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ niĩ nĩ niĩ Gaburieli ũrĩa ũrũgamaga mbere ya Ngai ũrĩa ũndũmĩte njũke ngũhe ũhoro ũcio atĩrĩrĩ tondũ nĩ warega gwĩtĩkia ta thikĩrĩriai tondũ warega gwĩtĩkia ũhoro ũcio ũgũtũũra wĩ bubu na ndũgũcoka kwaria nginya ũndũ ũrĩa ndakwĩra ũkahinga mahinda maguo marĩa magĩrĩire makinya nĩ mwathikĩria rũgano rũu ngai ndĩmũtarĩrie wega Gwatuĩka nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Zakaria na Elizabethi. Na andũ aya rĩ, marĩ akũrũ mũno, tera ũcio ũngĩ mũriganĩtie, marĩ tũthee tũkũrũ mũno. Okorwo nĩ mũndũ mũkũrũ ũmwĩre tawe. Haya, marĩ akũrũ mũno rĩ, number 2, kaũndũ ga kerĩ, maandĩko moiga atĩrĩrĩ, ona marĩ akũrũ ũguo, Elizabethi ndarĩ na mwana tondũ arĩ thata. Koguo rĩ, Elizabethi rĩ, ndangĩagĩire ihinda rĩa kũgĩa mwana tondũ kĩndũ kĩa mbere Elizabethi mĩaka yake ya kũgĩa ciana nĩ yarĩkĩtie. Number 2, marĩ akũrũ mũno. Na ũngĩigua maandĩko makiuga marĩ akũrũ mũno, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, marĩ akũrũ mũno rĩ, Elizabethi kana gathĩ ona gaka getagwo Zakaria, no Zakaria gatangĩaheirwo hinya nĩ Ngai gũtirĩ ũndũ kangĩekire. Koguo maũndũ macio mothe marĩ gatagatĩ ka Elizabethi na Zakaria. No maandĩko mambia kũ introduce moiga atĩrĩrĩ, o erĩ rĩ marĩ andũ athingu na nĩ marũmagĩrĩra maũndũ mothe ma watho wa kũrũmĩrĩrwo. Koguo maitho-inĩ ma Ngai rĩ, andũ aya marĩ athingu, andũ aya marĩ ega, na matiarĩ na kameni marĩ nako mbere ya Ngai. Koguo Ngai ndarĩ na gĩtũmi gĩa kũmaima mwana. No rĩrĩ, ona marĩ athingu, ona marĩ atheru, ona makĩrũmĩrĩra mawatho mothe, nĩ magĩte mwana. Na ndĩrenda kũũmĩrĩria mũndũ wĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, no ũkorwo mathĩna marĩa ũgeragĩra ti atĩ nĩ maũndũ waregire kũhingia, no nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩkagocwo mũthenya ũmwe. Kwĩna mũndũ ũgeragĩra ruo nĩgetha mũthenya ũmwe agatĩĩka. Ta ũrĩa ũmũthĩ tũkire kwa Mr. Duarte na Mrs. Duarte, atĩ maratũrĩte marĩtwo nĩ ndutu, maratũrĩte nyũmba yao ĩna thĩna. Ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩokĩte nĩgetha atuĩke wa kũmaririkana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ ona Elizabethi, ona makĩrũmagĩrĩra mawatho mothe ma kũrũmĩrĩrwo, ona matarĩ na ũcuke mbere ya Mwathani, Ngai nĩamaimĩte mwana. Ngai no akume kĩndũ tondũ mũthenya ũmwe nĩagabanga mũthenya ũrĩa agagũteithia. No ũkorwo ũgeragĩra ruo rũmwe nĩ tondũ ũkarĩkia wega, tondũ Ngai nĩabangĩte mũthenya ũcio. Mũndũ wĩ haha ndũgakue ngoro, mũtumia ũyũ ũhoyagĩra kĩhiko gĩaku ndũgakue ngoro tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa Isiraeli. Angĩkorwo ũmũthĩ kurire mbura na twathaitha Ngai atũhe rĩera rĩega na rĩu twĩ thĩinĩ wa riũa, uga nĩ kũrĩ Ngai wa Isiraeli. Elizabethi agĩgĩtuĩka nĩ akoragwo agĩthiĩ na prophet kwenda rĩu menya rĩu nĩ hunjagia. Maandĩko moiga atĩrĩrĩ, nĩgetha ndĩmũtarĩrie rĩ, Elizabethi arĩ ũmwe wa arĩa athĩnjĩri Ngai na sorry, Zakaria. Na gwathiaga atĩrĩ nĩgetha ngũtarĩrie. Tene rĩ, andũ mahoya kũringana na kũrĩa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩaigagwo. Rĩu koguo gwathiaga atĩrĩrĩ, andũ toguo tũkĩte mũngano-inĩ, no nĩ mũthĩnjĩri Ngai tũtue nĩwe Zakaria, aingagĩra kũndũ ta kũrĩa kũrĩa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩigĩtwo. Tondũ kũu gũtingĩathire mũndũ mwaganu. Na mũndũ ũcio nĩgetha aingĩre hau, ohagĩrĩrwo nyororo kũgũrũ. Nĩgetha angĩkorwo hena kaũndũ arahĩtanĩtie, aingĩra kũu, akuĩra kũu, no kũgucio ekũgucio, tondũ nĩaga gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Mwathani. Hau nĩtwanyita? Nao andũ aya angĩ othe makoragwo menja, magakĩmũtũma, twara mahoya maitũ, mũthuri wakwa nĩangiĩte, nĩndĩrenda kamũgũnda, ciana ciakwa hingũrĩtwo. Nake mũthĩnjĩri Ngai agathiĩ harĩa hatheru, agatwara mathaithana mothe kũrĩ Mwathani, andũ aya angĩ menja makĩhoya. Arĩkia kuma kũrĩa rĩ, rĩu nĩguo okaga kũ announce. Ngai, we nĩ ũkũhoete kĩna, Ngai iga nĩegũkũhingĩria. We nĩ ũkũhoete kĩna, Ngai iga nĩegũkũhingĩria. Aga, ũguo nĩguo atwarithagia maũndũ marĩa mangĩ mothe. No maandĩko moiga atĩrĩrĩ, andũ marĩ hau nja makĩhoya. Na prophet nĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nake wetagwo Elizabethi rĩ, andũ arĩa angĩ magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ rĩ, onake nĩ athiaga kũhoya Ngai na arĩ korwo amũririkana. Koguo rĩ, Elizabethi rĩ, arĩa angĩ magĩthiĩ kũhoerwo rĩ, onake akoragwo arĩ o nja akĩhoya Ngai atuĩke wa kũmũririkana. Na hĩndĩ ĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai oimaga rĩ, anagĩrĩra, akanĩrĩra, akanĩrĩra, na Elizabethi akainũka atacokeirio ihoya rĩake. Mwaka wa mbere, mwaka wa kerĩ, mwaka wa gatatũ, ona mĩaka 10, nginya agĩkinya gũtuĩka mũndũ nĩ mũkũrũ, atarĩ ahingĩrio kĩrĩa Ngai amwĩrĩire. Ndĩrenda kũmĩria mũndũ wĩ haha ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ we ũtũraga ũhoyagĩra mũthenya maũndũ, ndũgatige kũhoya, ndũgatige kwĩra Ngai. Ngai no agũtũmĩre mũndũ ũtoĩ ta ũrĩa aratũmĩire andũ aya, oke akũririkane na agũikie mbere. Mũndũ nĩ agũteithio nĩ mwana eciarĩire, agateithio nĩ mwana wa neighbor. Ngai no agũtũmĩre mũraika, maũndũ maku mothe matuĩke ma gũcenjia. Tondũ Ngai ndũngĩmũhingĩrĩria njĩra ĩrĩa angĩũka kũhingĩrĩria. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ thutha wa gũikara o akĩhoyaga, o akĩhoyaga rĩ, Mũthenya ũmwe Zakaria gũgĩcukwo mĩtĩ, ĩra ũcio ũngĩ he hĩndĩ gũcukagwo mũtĩ. Mwĩre wega, mĩtĩ yarĩkia gũcukwo, ĩra nĩ hĩndĩ gũcukagwo mĩtĩ nĩgetha Ngai akũririkane. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ prophet, atĩ hĩndĩ ĩrĩa gwacukirwo mĩtĩ rĩ, gũgĩtuĩka atĩ Zakaria nĩwe ũkũingĩra harĩa hatheru rita rĩrĩ. Nake Zakaria agĩkĩharĩria, agĩkĩharĩria. Na niĩ ndageragia kuona ngona Elizabethi onake no ekuma mũthuri wake thutha, nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩkoima nja gĩgaikara hau nja nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Zakaria aime harĩa atware mathĩna make nĩgetha oke amere ũrĩa Ngai arĩkia kuga. Mũthenya ũcio gũgĩkĩa ta ũrĩa ũngĩ, Elizabethi na mũthuri wake Zakaria magĩthiĩ, nake Zakaria akĩingĩra handũ harĩa haamũre. Maandĩko moiga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Zakaria aikarire hau agĩcinĩra Ngai ũbani-rĩ, akiumĩrĩrwo nĩ mũraika. Ĩra ũcio ũngĩ, Ngai nĩ atũmaga mũraika. Ĩra, Ngai arogũtũmanĩra. Kana atĩ andũ aitũ, mũhunjĩrie ũmũthĩ, mwĩre Ngai arogũtũmanĩra. Mwĩre na gĩthũngũ, may God send an angel in your life. Rĩu rĩ, maingĩra harĩa hatheru rĩ, Zakaria akiumĩrwo nĩ mũraika, akĩrwo atĩrĩrĩ, akĩrwo atĩrĩrĩ, ta menyai, thikĩrĩriai tigai na aya. Kiugo kĩrĩa kĩngĩgũcenjeria ũtũũro nĩkĩo ũraga gũthikĩrĩria. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Zakaria e kũrĩa thĩinĩ mĩrwo nĩ mũraika rĩ, akĩrwo atĩrĩrĩ, we na mũtumia waku Elizabethi rĩ, nĩ mũkũgĩa kana ga kahĩĩ. Kana kau rĩ, gagetĩrwo Johana. Nako rĩ, nĩ gakagarũra andũ aingĩ. Na akĩheo gatikanyua njohi na gatikanyua ndibei. Agĩcoka akĩũria atĩrĩrĩ Zakaria, o ta ũrĩa ithuĩ tũragia atĩrĩrĩ, tau no ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ egũkũririkana, ũnjũrie akagera kũ na akahũthĩra ũ, tondũ we wageria gwĩka maũndũ maku mothe, ũrona maũndũ mothe nĩ mahingĩte. Ta ũrĩa Mr and Mrs Duarte mageria kuona atĩ ũrĩa magaikara nyũmba njega, maũndũ mao nĩ mararĩkĩtie gũthinĩkana, matiramenyete ĩrĩa njĩra Ngai angĩgera. O ta ũrĩa nawe wĩna kaũndũ karagũtindĩka atĩ ũkahoyagĩra ũkera Ngai haha ũtangĩũka, nĩ wona harauga atĩ ũka Ngai na ndũgatũmane. Hau nĩho Elizabethi arĩ. Nake mũraika akĩra Zakaria atĩrĩrĩ, nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke wa gũkinyanĩra rĩ, we ndũkwaria nginya hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio ũkahinga. Ndĩrenda rĩu muone mbica ĩno prophet. Mũndũ andũ arĩa angĩ me gũkũ nja metereire nĩgetha merwo maũndũ marĩa mangĩ mothe. No hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Zakaria oimire rĩ, aimire ona ndũmĩrĩri ya mũndũ ũmwe wetagwo Zakaria Elizabethi, tondũ menye ndaririe, koguo ona angĩ nĩ egũkĩhota kũmera. Koguo mũthenya ũcio mahoya marĩ ma gũcokio ma Zakaria na Elizabethi. Koguo rĩ, andũ arĩa angĩ hĩndĩ ĩrĩa Zakaria oimire harĩa rĩ, ndamaheire ndũmĩrĩri ũrĩa mwathani aroiga. We ainũkire na ndũmĩrĩri yake, tondũ mũthenya ũcio warĩ mũthenya wake wa gũcokerio mahoya. Ngwenda nyumĩrie mũndũ haha ngwĩre atĩrĩrĩ, onawe mũthenya waku wa gũcokerio mahoya, andũ acio wonaga ta mathire mbere mũno, Ngai no agagũikia mbere andũ othe meroreire. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tondũ Ngai nĩ arikanĩte nyina na ithe wa Kamau. Rĩu mahoya ma andũ arĩa maracokio mũthenya wa ũmũthĩ rĩu nĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Mr and Mrs Duarte. Na ndĩna ma andũ acio angĩ hĩndĩ ĩrĩa aumire nyũmba ũguo Zakaria rĩ, mageragia kũria rĩu tondũ nĩ ngũgũtũmĩte na kĩna rĩ, werwo atĩa? Akauga, Akorio, tondũ niĩ nĩ ngũgũtũmĩte. No hĩndĩ ĩyo mahoya ma, mahoya, mahoya ma, ma, marĩa macokirio mũthenya ũcio nĩ ma mũtumia ũmwe wetagwo Elizabethi. Ndĩrenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, onawe mũthenya waku no ũrĩkĩa, Ngai agũtware thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Maandĩko moiga Elizabethi na Zakaria matietukanagia. Onawe ndũgakue ngoro, ihinda rĩaku rĩakinya Ngai no arĩgwĩkĩra kĩũndũ. Mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ ĩ. Haiya. Ĩ. Atĩ mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩ? O toguo Elizabethi na Zakaria matetukanirie, onawe ndũgakue ngoro, ndũgatigithĩrie gũthiĩ na mbere na kũhoera mwana ũcio ũhoyagĩra. Ndũgatigithĩrie gũthiĩ na mbere na kũhoera kĩhiko kĩu ũhoyagĩra. Ona ndũkanoge nĩ mahoya. Mũthenya ũmwe no ũrĩkĩa kwage gũtuka ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ Ngai akũririkanĩte, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ĩra ũcio ũngĩ Ngai ti mũndũ. Ngai nĩ aiguaga. Mũthenya ũmwe no agagũcokeria, na agagũcokeria andũ othe meroreire, tondũ Ngai nĩ wa kwĩhokwo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkire kuga Ngai nĩ Ngai gũkũ kwa Mr and Mrs Duarte, tondũ nĩ amaririkanĩte. Nĩ tũhũrĩre Jesu rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Atĩ Ngai nĩ akĩte atĩa? Ngai nĩ amaririkanĩte. Ngai nĩ amacenjeirie mũtũrĩre. Wapi makofi ya mheshimiwa wetu? Karibu sana mheshimiwa. Karibu sana mheshimiwa, karibu sana. Thank you. We are so happy. Ngai nĩ atwĩkĩra kĩũndũ. Mheshimiwa witũ nĩoka. Rĩu prophet ũriganĩtie na mheshimiwa wa itũra rĩrĩ, ũcio mũriganĩtie nake. Ta mũgeithie wega. Ngai ithe ti mwega. Rĩu ũmũthĩ tũkire gũcanjamũkĩra na kwĩra Ngai nĩekĩte maũndũ ma magegania na twĩre Ngai nĩ wega. Mheshimiwa tũtigũkũiga mũno tũgũteng'eretie. Rĩu ũrĩa tũgwĩka nĩ kũhoya tũkũhoya na ngũria mũtungatĩri Kĩmani ũke haha nĩgetha ũtũhoere twambĩrĩrie mũcemanio witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Thengi mũno mwathani arogocwo mũtikĩhũrĩre mama wa mũrĩo twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai witũ na baba witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna gĩkeno nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ mwathani ũthondekete na ũkaũharĩrĩria na ũgatũma ũmwe witũ mwathani tũrange gĩikaro gĩkĩ kĩa bamĩrĩ ĩno ya Ndwati nĩgetha tũke twĩkĩre mũhũri atĩ ma we wĩ Ngai wĩkaga magegania nĩgetha wĩgocithie na ũteithie rĩtwa rĩaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno mwathani ona andũ a itũũra ona thĩinĩ wa arata arĩa marigicĩirie bamĩrĩ ĩno tũkĩte nĩgetha mwathani tũkwambararie gũkorwo mwathani gũkũ nĩ guoko gwaku kũhotanĩire na gũgekĩra bamĩrĩ ĩno maũndũ mega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa wamũri na tũkĩũtua na tũkĩũbanga no we nĩwe ũkinyanagĩria mwathani. Tũkwenda kwĩnana moko-inĩ maku mwathani mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũkĩruta igongona rĩrĩ mwathani nĩgetha mwathani tũhoya rĩtĩkĩrĩke ũthiũ-inĩ waku mwathani twĩre ũndũ wothe tũgwĩka tũgĩikaro gĩkĩ tũhoya mwathani ũtũrathimĩre. Thengiũ nĩ tondũ wa atongoria aitũ, thengiũ nĩ tondũ wa ndungata yaku mwathani, thengiũ nĩ ona nĩ tondũ wa area chief na assistant chief ona athuri a matũra mwathani ona andũ a wendi mwega ona andũ a nyũmba na andũ a itũra rĩrĩ gũka kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tiga nĩwe mwathani ũkoretwo wĩ mwena witũ tũngĩrĩ kũhoteka. Nĩ twagũcokeria ngatho mwathani tũhoya ũthamake gĩikaro gĩkĩ mwathani reke igongona rĩrĩa tũkũruta rĩa tũnua twitũ rĩa ngoro citũ rĩa mĩĩrĩ itũ ona rĩa indo citũ mwathani rĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku gĩtũrathime na ũtũtongorie. Ririkana ndungata yaku mwathani ĩgĩthiĩ gũtũtongoria mwathani nĩgetha igongona rĩrĩ mwathani rĩgũkinye rĩ na mũtararĩko mwega nawe gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mwathani wamũkĩra igongona rĩrĩ ũtũrathimĩte bamĩrĩ ĩno ya andũ a Tina Monica na nĩgetha ona ũkũrũ-inĩ wa mwathani mauga nĩma nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ o tũguo ũraririkanire Elisabethi na Zakaria mwathani noguo wĩkĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na tũtigũgũtetia nĩ tondũ mũthenya ũmwe nĩ ũrakĩire na nĩguo ũyũ mwathani wa gũcenjeria andũ a Tina Monica mũtũrĩre wao tuoka gwĩkĩra ũira atĩ mwathani nĩ guoko gwaku nĩ kĩara gĩaku tũhe mwathani ũthiĩ na gũtũikara na gũtũmenyerera roho waku mũtheru atũthamakĩre mũthenya wa ũmũthĩ twerekeria harĩ we gatũrũme ka ũthingu nĩgetha mwathani ũtũrathime na ũtwĩke maũndũ mega reke ũndũ wothe tũngĩaria ũkũrehere riri na gĩtĩo na nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho uga ameni. Andũ arĩa me kũrĩa rũgongo no moke nĩ njũĩ tũrĩ aingĩ mũno na gũkũ twĩna space na kũrĩa kũihũre ũguo nĩgetha tũthiĩ na mbere. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja na wĩra wakwa nĩ wa kũmemerekia. Ndutaga wĩra kũrĩa gwa Kameme. Ithe mũtikĩroragĩra kwĩbanga na nĩ tondũ wa wega wa Ngai mheshimiwa nĩ ndĩ YouTube channel ĩrĩa thiaga gũcover story kũndũ macinani na macinani na macinani nĩgetha tũhote kũ uplift mĩtũrĩre ya andũ tũrĩa tũngĩhoteteka. Na nĩ ndokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ta wiki ithatũ thiru na hĩndĩ ndokire ta wiki ithatũ thiru nĩ twakorire mũtumia ũyũ na mũthuri ũyũ mheshimiwa na prophet mararĩtwo nĩ ndutu mũno tondũ maraikaraga kanyũmba nĩ kũgwa karagũaga. Na hĩndĩ ndokire na tũkĩaranĩria hamwe nao nĩ njũragia mafansi makwa metĩkĩre gũtũnyitia nĩgetha tũhote kũhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Na hĩndĩ ĩrĩa tuokire tũkĩona kĩndũ kĩrĩa kĩega mheshimiwa tũngĩka nĩ kũmateithĩrĩria twambe tũmarute kũrĩa na kĩndũ kĩa kerĩ tũmathambie ndutu nĩgetha matuĩke a gũkorwo makĩhona. Mũtumia ũyũ ũikarĩte haha ndarahotaga gũthiĩ to ũkĩra na igũrũ nĩgetha andũ mone nĩ ũrathiĩ rĩu. Ũkĩra wa Kamau, ũkĩra wa Kamau, ũkĩra wa Kamau ũcio nĩwe mũgeni witũ wa gĩtĩo one ũguo toka nginya haha ũguo ũka nginya ũka haha ndĩ ũka haha ĩni tũhũrĩrei Jesu rũhĩ nĩ tondũ ũrĩa mwega. Thank you. Rĩu coka harĩa ũguo, coka harĩa ũguo uma. Na hĩndĩ ĩrĩa tuokire mheshimiwa ũcio nĩ mũthuri wake wĩtagwo Mr. Duati tũkĩona nĩ wega tũmathondekere kamũciĩ oro kanini. Ũrĩa ithuĩ twĩkaga tũtiakagĩra nyũmba andũ nyũmba cia mahiga tuoyaga kanyũmba na mahiga merĩ tũgacoka tũgekĩra mabati twarĩkia gwĩkĩra mabati tũgacoka tũgekĩra cardboard kũu thĩinĩ tondũ nĩ andũ akũrũ na Na tũkamahe gacora. Rĩu ũrĩa tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ tũmakĩire nyũmba ya rumu 3, na nĩ tũmakĩire kitchen ĩno, na nĩ tũmakĩire kababu ke harĩa ũguo, na nĩ tũmakĩire kĩoro kĩ harĩa. Hũrĩrai Jesu rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Na gũkũ nja nĩgetha tũingate ndutu, mheshimiwa, nona nĩ tagwa itonga nĩ twĩkĩrĩte kavumbi. Na rĩu thengia ya maũndũ macio mothe, mheshimiwa, andũ aya ndĩmareheire itanda, ndĩmaheire itĩ cia sofa set. Rĩu mũtũrĩre wao wothe rĩu matirabatara kũhoya hĩndĩ ĩngĩ, mathiĩte thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie project ĩno, ĩno nĩ nyũmba itũ ya 42 gũkũ Murang'a County. Na nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wĩrĩga kũigua twarĩ na harĩa Makenji na tũgĩakĩra family na harĩa nyũmba, nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩtuĩke ya gũcenjia. Ithuĩ, mheshimiwa, tũtirutaga siasa na tũtikoragwo twĩ interested nakĩ, na nĩkĩo gĩtũmĩte tũgwĩtĩkĩrie ũke gũkũ, tondũ korwo nĩ siasa tũngĩiga ndũgoke, tondũ nawe nĩ ũtũnyitagĩrĩra mũno na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho. Rĩu mũndũ gwĩtwo wa Kamau na mũthuri wake, maica mao, ũkai mwena ũrĩa Kĩmani nĩwe aca andũ mathiĩ mwena ũrĩa nĩgetha maingĩre harĩa. Rĩu andũ aya maica mao nĩ marĩkĩtie ma gũcenjia. Sofa set iria marĩikaragĩra nĩ njega. Hũrĩrai Jesu rĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Gĩtanda kĩrĩa marĩkomagĩra gĩtirĩ gĩtihana kĩu kĩngĩ. Nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩ tuge ngumo na ũgoci icokerere Ngai, tondũ nĩ Ngai ũngĩhota gwĩka maũndũ macio mothe. Koguo nĩkĩo tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩtuga Mr and Mrs Duati, tũmahe nyũmba yao nĩgetha maikare hamwe nayo, nĩgetha mathiĩ na mbere gũkorwo magĩcenjerio mĩtũrĩre na maũndũ mothe matuĩke ma kũgacĩra. Nĩ ngwenda kwamba kũ appreciate andũ a bata mũno arĩa matũmĩte tũkorwo tũkĩruta wĩra ũyũ. Mheshimiwa, na nĩ njũĩ nĩ ngũmenya ũrĩa tũgũpartner nawe, andũ arĩa marĩtwo nĩ ndutu thĩinĩ wa constituency ĩno tũhorete kũmathambia tondũ matiganĩte ũguo. Ũyũ etagwo Pastor Kimani, ũke oro haha, na hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ gũthambia ndutu, tondũ no nyingĩ, tũthiaga nake, na nĩ mũtungati na nĩ arĩ kanitha, na nĩwe ũkoretwo agĩthambia wa Kamau, na wa Kamau ndathiaga na magũrũ, na rĩu nĩ arathiĩ, na nĩ tũthiĩ ona kũndũ kũngĩ nake. Nĩ ngwenda gũkũhe kanya gako ũgeithanie, na nĩ tũgũkena mũno nĩ tondũ waku. Tũhũre mũtungatĩri rũhĩ. Thengi mũno, mwathani arogocwo. Mũhecimiwa witũ, niĩ na ndakuonire poster-inĩ tondũ ndathurire mũndũ itoĩ, tondũ ndakoretwo ndathamĩra harĩa mwena wa gĩtũra harĩa Keno hau thutha, na koguo o ũguo waigua Ngũgĩ wa Karanja, njĩtagwo mũtungatĩri Kĩmani. Ũmũthĩ ngũkĩrĩte T-shirt tondũ nĩ ngwambaga hama ici, koguo ndũkorie kaĩ kaĩ atakoragwo e serious. Ndikoragwo hana ũguo tũrerana na prophet ũmũthĩ oke na kara, niĩ njũke ndĩ na T-shirt, na nĩkĩo ũraigua ngĩtwo aca. Makĩria mothe nĩ nyenda Jesu tondũ wa kũhonokia. Hunjagia kũrĩa Keno na kanitha wĩtagwo Faith Gospel Church, na tiga gũkorwo ndĩ mũtungatĩri, ndĩ mũruti wa wĩra thĩinĩ wa thirikari ya Murang'a County. Ndĩ ndagĩtarĩ kũrĩa Kĩgumo, na nĩ ndũgamĩire Mũthithi ward thĩinĩ wa maũndũ metagwo community health, na koguo nĩ ngoretwo ndĩna wendo mũnene wa gũthambia ndutu, na toguo Karanja akwĩra twamenyanire nake, but nĩ ũndũ ngoretwo nĩ ngenaga ngĩka wĩra ũcio. Na rĩrĩa Karanja athiĩ handũ akanjĩra, "Mũtungatĩri, he handũ ndathiĩ na mũciĩ ũcio wĩna ndutu," ngoragwo ndĩ wa mbere gũkua ndawa na ngoka na tũgathiĩ na Karanja. Koguo nĩ tũkoretwo twakĩte mĩciĩ mĩingĩ tũgathambia ndutu, na nĩ ngenete nĩ tondũ wa ona kũu twarĩ Makenji nĩwe wanjĩtire. Na ũndũ ũrĩa ũmakagia na atĩrĩrĩ, ona ti area yakwa ya kũruta wĩra, no tondũ mwathani nĩ aheire ũtungata, ona rĩu nda public health ĩra wanjũria, "Kĩmani, ndonire wĩ gwitũ." Ndamwĩra, "Ĩ, ngũcithambia ciothe." Aranjĩra, "Thank you," tondũ kĩ agenda itũ ndũĩ wĩra wa thiri wa ndagĩtarĩ ndahana politics atĩ nĩ ndĩrakũiguĩra ũiru kana nĩ ngũka gwaku, nĩ atĩ ũndũ ũrĩa atĩ nĩ wacenjia mũtũrĩre. Na koguo ũguo nĩguo ũkoretwo ũgĩka. Na rĩrĩa ndokire ngĩona Monica, ngĩra Monica nĩ ekũrwaria Ndwati. Ndwati agĩkorwo ndarĩ ndutu, no Monica ena ndutu, na koguo tũgĩthambia ndutu last week, na ngĩra Karanja ũmũhe wiki 1 egũkorwo acenjetie, because hĩndĩ ĩyo na ndageragia kũmũnyita magũrũ akauga atĩ ndikahutie, nĩ ũrĩa araigua ruo tondũ nĩ ararombokete nginya magũrũ na thĩ. But Ngai nĩ mwega tondũ Monica nĩ acenjetie, rĩu nĩ mwega. Rĩu ona njĩire wona mahona nĩ ndĩthiaga kanitha, na koguo twamuona tũrona wũira. Na koguo rĩrĩa ndĩrokĩte, was it on Monday, twokĩte gũkũ Monday na ngĩtiga ndamũtriti rita rĩa mũico, na ngĩkora magũrũ make nĩ matheru na nĩ mũthaka. Ũmũkimũre ndona ahana kũrĩo nĩ ndutu. Koguo nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagĩria andũ kĩ mũtũrĩre. Koguo nĩ tũkoretwo na thĩna, mũhecimiwa, o Karanja, nĩ tũroragia nĩ ũndũ ũrĩkũ tũngĩka. Na rĩrĩa ndĩrakũria gũkũ ndĩrera andũ one no tũgĩe na project ya gwakĩra andũ bafu, because kĩrĩa gĩtũmaga kĩratũma andũ aingĩ marĩo nĩ ndutu, ta rĩu nyũmba ĩrĩa ũngĩathire nĩyo makomaga. Nĩo metha koguo methamba na maĩ ma thabuni, ndutu na maĩ ma thabuni nĩ ndũgũ, koguo ndutu ndĩgathira waita maĩ. Koguo andũ aingĩ gũkũ methambaga magaita maĩ nyũmba, koguo ũgakora kũu akomaga no kuo ena mbũri kuo, tondũ auga kwĩna insecurity, ngũkũ ciake cirĩ o kuo, mena ngui kũu na mena nyau, meaning ndutu ndĩrĩ hĩndĩ ĩgeka atĩa. Na koguo nĩ ũcio nĩguo thĩna. Koguo wakorwo ndũrĩ bafu, nĩ wega wake kabafu kahau nja. Na njĩra ngwĩnjuge atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa tũraruta nĩ mũingĩ mũno, na mheshimiwa harĩa mũngĩhota gũtũteithĩrĩria, onakorwo nĩ ndawa ĩyo mũgũhota gũtũgũrĩra, because in the meantime nĩ njũĩ onakorwo nĩ mugaga nĩ tũrahũra thirikari, but I think Murang'a County ndawa ya ndutu ĩna shortage, na nĩkĩo ũrona nginya Kamau wa ndutu ndarĩ ahota gũtoria ndutu, because nĩ ithiaga igathira igacoka igaco. Alafu andũ arĩa mekuo thĩinĩ wa community, ndĩrakuga atĩrĩ, angĩkorwo wĩna neighbor waku ũrĩtwo nĩ ndutu, tiga gũkira. Nduonaga ngari yandĩkĩtwo sticker, kama dereva anaendesha gari vibaya unaambiwa upige kere. Hata sisi tupige kere tuseme andũ matikũrĩo nĩ ndutu, twĩkũ twĩkuo nĩguo. Na koguo rekei no ithuĩ tũgĩe na handũ wa kwĩrutĩra na kwĩheana, na ndĩramenya wĩra ũyũ nĩ ũgũthira na Ngai nĩ egũtũceria. Koguo Ngai witũ amũrathime na nĩ ekũmĩka maũndũ mega. Ndeciria Gogo Karanja, tondũ nĩ tũrabanga tũkũ make sure atĩ thĩinĩ wa Murang'a County nĩ tũkũrũa na ndutu, tondũ thĩinĩ wa I think thĩinĩ wa county ciothe iria ciĩ gũkũ, Murang'a nĩyo ĩ ndutu iria nyingĩ. Njũragia atĩrĩ, karĩ kĩ Murang'a twahĩtĩirie Ngai nakĩ? Ĩtiguo nĩ tondũ tũcenjie. Koguo ũrĩa tũreka noguo tũrathiĩ tũgĩciragia Ngai na gũtũcenjia. Koguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega, tũgĩthiĩ na mbere. God bless you. Thank you. Oya guoko tuge arathimwe, abarikiwe. We abarikiwe. Thank you. Rĩu ngwĩciria mheshimiwa no igua tũkĩingĩra itũra rĩaku nĩ ũrĩiguaga twĩ gũkũ tũgĩthondeka maũndũ, na nĩ njũĩ nĩ twĩkũmenyithagia nĩgetha ũkamenya ũrĩa tũraruta wĩra nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ wĩna andũ tũrutaga wĩra nao, nĩgetha mandeithagĩrĩria kũruta wĩra ũyũ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo director wa Terrain Africa, ũke haha nĩgetha ũtũgeithie. Mheshimiwa, kũu tũkoragwo YouTube no ta TV iria ingĩ, koguo nĩ kũrĩ andũ mokaga gwĩka adverts ho na tũnyitanagĩra nao, nake ũyũ nĩ ũmwe wao, etagwo Mr Steve, nĩwe ũkwaria handũ-inĩ ha kambuni yao. Thank you sana, Ngugi. Ngai agocwo. Ande mwega, mheshimiwa prophet witũ. Njĩtagwo Steven, njũkĩte nũgamĩrĩire kambuni ya Terrain Africa. Terrain Africa twendagia mĩgũnda. No beside gũkorwo tũkĩendia mĩgũnda, handũ twakinyire tũkĩona nĩ tũbatiĩ gũcokia kĩndũ society-inĩ. Rĩrĩa twathiũrũrũkirie ũguo, twacemanirie na Bwana Ngugi agĩka charity work, gwakĩra andũ nyũmba na kũmaruta kiwango kĩmwe kũmatwara kĩrĩa kĩngĩ ta Bwana Nduati. Hau nĩho twanyitanĩire na Ngugi agatũmaketera indo mĩgũnda, tukona profit, tukamũnyitĩra kidogo na akĩhota kũruta andũ ta aya gathĩna-inĩ kau menako. Thank you sana na Ngai amwende. Thank you. Tumuhure ruhi rwega, tumpigie makofi, tuhure ruhi rwega, tugire no marathimwo nĩ Ngai. Tupe volume DJ nigetha tuthi tukiguanaga. Koguo acio nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho. Tuthiaga ta rĩu mheshimiwa, tũima gũkũ tũrathiĩ gwĩtagwo kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ Mũnyutha, tuthiĩ tũgake nyũmba ĩ kũu, na nĩ ũhoro ũcio. Na mheshimiwa, niĩ ndirĩ wa kaunti ya Murang'a, gwitũ nĩ Kiambu Kĩmende, kũu nĩkuo gwitũ, na nĩ ngenagĩra mwathani tondũ nĩ aheire ministry ya gũka gũkũ, na kuo no thiaga nĩgetha rĩtwa rĩa mwathani rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Tũgĩthiĩ na mbere, mũndũ wa tũke thĩinĩ wa gĩikaro, mheshimiwa, ĩkaĩ ngũrũkaga, twĩna mũtungatĩri Cyrus oke haha nake atũgeithie, nĩwe watũmire tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mũhũrĩre rũhĩ nĩ tondũ wa mwathani. God is good and all the time. Andũ a Kandara, mũrĩega? Ngai agocwo. Amen. Tũrĩ na prophet thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tũrĩ na mũtungatĩri ũngĩ, nĩ tũrĩ na the area member of National Assembly, nĩ tũrĩ na the area chief, MC Ngugi wa Karanja na timu yaku, nĩ tũrĩ na ageni aitũ a gĩtĩo, Mr and Mrs Duarte. Ngwenda kũmũgeithia rĩngĩ na ngeithi cia mwathani. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ no njage maũndũ maingĩ mũno nguga, tondũ gĩkeno gĩakwa nĩ kĩrakinyanĩire, nĩ tondũ famĩlĩ ĩno ndokire mũthenya ũmwe wa mĩthenya, ngĩona kanyũmba karĩa maikaraga na ngĩigua ndahutio nĩ tha, tondũ nĩ harĩ rũgano rũrĩ inspire mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, MC, rwa mũndũ wetagwo gĩtonga, gĩtagwo gĩtonga no gĩtiarĩ na rĩtwa, na mũthĩni wetagwo Lazaro. Na Biblia ĩgĩtarĩria rũgano rwa andũ acio rĩ, yugaga atĩ gĩtonga nĩ kĩarĩaga indo ciakĩo njega na gĩkonaga maũndũ makĩo mega mũno, no mũthĩni ũyũ aigagwo kĩhingo-inĩ kĩa mũndũ ũyũ warĩ gĩtonga. Na Biblia ĩgatarĩria ĩkauga atĩ nĩ eriragĩria mũno kũrĩa rũitĩki rũrĩa rwoimaga metha-inĩ ya gĩtonga kĩu, no gĩtonga gĩtiaumire gĩteithĩtie mũthĩni ũrĩa. No kwa ihinda kanini gathira rĩ, mũthĩni ũrĩa agĩkua. Bibilia ĩkauga agĩkuo nĩ araika akĩigwo gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu. Nakĩo gĩtonga gĩgĩcoka gĩgĩkua tondũ gũkua no mũhaka tũgeka atĩa? Tũgakua. Na rekei ndĩmwĩre tondũ nĩ twĩtaga honoki na tũkeĩta kanitha. Ngai nĩ agatũcirithĩria maũndũ mangĩ tũngĩhota. No age mbeca ũngĩhe mũndũ, no no ũkĩgĩe na kaũndũ ũngĩka gatũme mũtũrĩre wa mũndũ ũcio ũcenjie. Mwathani agocwo. Rĩu gĩtonga gĩkĩ rĩrĩa gĩakuire rĩ, gĩgĩthiĩ kwa ngoma. Na Bibilia ĩgatarĩria gĩkĩigua ruo rũnene gĩkĩhĩa kũrĩa kwa ngoma rĩ, gĩgĩtira maitho gĩkĩona Iburahĩmu arĩ kũraya na Lazaro arĩ gĩthũri-inĩ gĩake. O ũrĩa kĩamenyerete gũkomandi maũndũ kũrĩa thĩ gĩkĩra Iburahĩmu atĩrĩrĩ, tũma Lazaro atobokie mũthia wa twara oke ahehie rũrĩmĩ. Kĩũria gĩakwa gĩkoragwo gĩ kĩhũthũ. Andũ aya hĩndĩ ĩrĩa marĩ muoyo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa gĩtonga kĩarĩaga indo ciakĩo njega na hĩndĩ ĩrĩa Lazaro eriragĩria kũrĩa irio ici rĩ, andũ aya nĩ monanaga? Lazaro akĩonagĩra kũ irio cikiuma metha-inĩ ya gĩtonga cikĩgwa thĩ? Nĩ monanaga. No kĩrĩa gĩtonga gĩekire gĩtiagĩire na ũhoro wa gũ-consider ũrĩa nĩ mũndũ take. Mwathani agocwo. Noguo nĩguo tũrĩ thĩinĩ wa matũũra maitũ. Nĩ tũrĩ na andũ mena mathĩna maingĩ mũno. Ngai agakũhe meciria na agakũhe hakiri ũngĩhota kũrutithia wĩra nĩgetha mũtũrĩre wa mũndũ ũcenjie, no tũtiĩtĩkagĩra kũrutithia hakiri citũ wĩra. Prophet, kũndũ kũrĩa gũtongu mũno thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ, mũngĩnjĩra nĩ kũ? Rekei tũthomithanie ũmũthĩ. MC, kũndũ kũrĩa gũtongu mũno rĩ, ũngĩũrio rĩ, nĩ kũ? Nĩ mbĩrĩra-inĩ. Correct, tũmũhũrĩre rũhĩ. Nĩ mbĩrĩra-inĩ. Tondũ mbĩrĩra-inĩ nĩ gũthikagwo hakiri cingĩahũthĩkire, mũndũ age kũhũthĩra resources ciake, no ahote gũkinyĩra mũndũ ta ũyũ, oke acenjie rũgano rwa mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ. Mwathani agocwo. Mbĩrĩra-inĩ gũthikagwo hakiri cingĩahũthĩkire, mwana waingatĩtwo thukuru thĩinĩ wa itũra ũngĩathomire atuĩke mũndũ mũnene, hakiri icio cikĩaga kũrutithio wĩra, koguo nĩ kwathikirwo hakiri citekĩte atĩa? Citatũmĩkĩte. Koguo anji yakwa nĩ atĩrĩrĩ, andũ a Kandara na andũ a Gakũi, nĩ twĩtĩkĩre o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ tũtuĩkei a gũcayanĩra. Mahinda-inĩ maya tũrathoma ũhoro wa wĩnyerekia, angĩ meciragia wĩnyerekia no kwaga kũrĩa irio MC. No wakorwo makĩrĩa, mũndũ nĩ eyongerera nginya thũkũma, na kanyama, githĩ tiguo? Na ũngĩ akauga ngima nĩ yanyiha, nĩ ĩke atĩa? Nĩ ongererwo. Ĩyo tiyo ĩyo tiyo Eucharistia. Eucharistia nĩ hĩndĩ ĩrĩa wamba kwaga kwĩyona we, wona mũndũ ũcio ũngĩ. Na rĩathani rĩrĩa inene riugaga atĩrĩrĩ, enda mũndũ ũcio ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. No wage kwenda mũndũ ũcio ũngĩ wende Ngai, na Ngai nĩ amenyaga ũguo. Nĩ gũgakorwo na hinga cikamwendaga, no ciendete andũ arĩa marigainie. Mwathani agocwo. Mheshimiwa, andũ aya ti a kanitha wakwa. I don't know, ndiũĩ kanitha ũrĩa mathomaga, no niĩ nĩ tha cianyitire. With those few remarks, Mheshimiwa, karibu sana, na nĩ twagũcokeria ngatho. MC, niĩ ndarĩkia. Thank you, tumpigie makofi. Oya guoko na igũrũ tuge abarikiwe kiwe kiwe. Thank you. Turarĩ na mũtumia ũyũ wĩtwo Wanjeri ũkorwo haha nake nĩ turutĩte wĩra ũkũgeithanie na ngwĩciria nĩ ũkũmenya nĩ ũkũgeithania nĩkĩo wĩkĩrire thuti. Rũgama haha tũgeithie na ũkĩgwete o kaũndũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Wanjeri wa Kĩariĩ. Njĩtagwo Njeri wa Kĩariĩ na nĩ ngatho mheshimiwa. Inyuothe mũiguire mbu ĩno tũrutĩte wĩra ũyũ na Mũngai, tondũ nĩ ndambire kwĩra Mũngai ũrĩa gũikaire na akĩnjigua, tondũ niĩ ndingĩahotire gũkinyĩra MC Karanja na ngĩcokia ngatho. Na rĩrĩa Mũngai anjĩrire nĩ gũgũkwo, nĩ twanyitanire na ũyũ nĩ brother na ngĩkena mũno. Makĩria wĩra wa Kamau nĩ tũrutĩte. Ona ũmũthĩ haha tũgĩkĩra akuga gũkũ no gwakwa, ngamwĩra ĩĩ no gwaku. Ona tũkũinaga haha ndiũĩ kana tũhũrirwo mbica nake. Onake rĩu ahana kairĩtu. Nĩguo nĩ ma nĩ kũigua tũiguaga MC Karanja matũra, no rĩu ũmũthĩ mekũ mekagono. Mheshimiwa Njũgũna Chege, thengiũ mũno nĩ gũtwĩtĩka mbu ĩno, na nĩ tũgũkũnyitĩrĩra na makĩria tũkwĩre wanyona wone Mũngai wandekia ngũrekie. Ĩĩ kaba kwaria ma, tondũ itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kagono mheshimiwa nĩ tũraragia mũno, nĩ tũkwendete tondũ nĩ tũrakĩigua ũhoro wa bursary. Ta nĩ ndaigĩte bursary ndakũheo, ndigakũhe kura. Ĩĩ na ndĩ kaba kwaria kwĩyumbũra nĩguo, tondũ kĩngoro gĩtakaga atĩa gĩtihotanaga. Na nĩ wega mũno MC Karanja, tondũ nawe nĩ ũtũmĩte mheshimiwa akorwo e kũndũ kũrĩkũ, we kũndũ gũkũ. So ngwĩre mheshimiwa, gũkũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno haha tũtigĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno. Transformer ĩno itũ ĩ haha rũgo ĩno ĩ haha. Na ithuĩ itũra rĩrĩ ritũ tũraikara nduma-inĩ nĩguo. Koguo no tũkwĩhoe tu tũmenye ũrĩa tũngĩthondekerwo. Tũrĩ hamwe njĩtagwo Wanjeri, niĩ ndikwaria mũno tondũ niĩ ndĩrarigwo ũrĩa nguga igũrũ wa maitũ aya, no ngatho ngũmũcokeria. Thank you, tumpigie makofi. Thank you. Nĩngwenda gwĩta sister ya Mr. Duarte ũke oro nawe tũgeithie. Tũrutĩte nake wĩra wa goro mũno, nake nĩngwenda tũgeithie, although tũtikũgeithio nĩ andũ aingĩ. Karibu sana. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Geithio ũcio mũriganĩtie nake, ũmwĩre mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa Mwathani. Aleluya. Rekei ndĩmwĩre kũrĩ ũndũ ũmwe ona ũmakagia mũndũ kana wa kũmũmakia. Nĩ tondũ kĩambĩrĩrio na kĩa Wanjeri kũũmenya, niĩ nĩ niĩ wangorete kwĩ mweri 14 Januari kwarĩ Monday kĩroko, na ndigũtenderia mũno nĩ tondũ ũguo nderĩte Mwathani ndũkareke njonoke kana ngenererwo nĩ thũ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ gũcanũka gũcanũkĩte. Ngai aroigua tha na aromwenda, na mũndũ wothe wĩna gathĩna gake rekei tuone Karanja, rekei tuone Mũngai. Mũngai kwanja ona nĩwe njĩra ena kũ Mũngai ũyũ rĩu. Reke tuone Mũngai kana tuone Njeri wĩ wa Njeri wĩ hakuhĩ, nĩ tondũ tũhota gũikara oro ũguo tũrĩo nĩ thĩna na tũrĩo biũ biũ. Tondũ rĩrĩ, niĩ Ndwati-inĩ witũ nĩ my brother na ndingĩamũhotire ona hĩndĩ ĩyo rĩu gwakinyĩte ũhoro wa mũtumia wake kũgwĩra gwakwa nja, ndingĩamũhotire ona ndathaitha Mwathani. Nake Wanjeri akĩhiũka, tondũ rĩu ti ihinda rĩrĩa Ngai aragia na Musa ageragĩra thĩinĩ wa mũndũ, na ngũkinyia hau. Thank you, tumpigie makofi. Nĩ wega gũtheria mũndũ wothe wĩna thĩna ndakanyone. Turia maru Ngai nĩ egũka. Tondũ na mheshimiwa ũyũ wanyu ndangĩhota maũndũ mothe, nĩ ũhoro wa ma. Onake ta mũndũ nĩ bara egwaka ĩ, nĩ basarĩ ekũheana rĩ, nĩ mathukuru egwaka ĩ, nĩ kana nĩ mathĩna ma mũndũ individual. Tiga tũturirie maru twĩre Ngai, we mũrori wa Isiraeli nĩwe twehoka. Tondũ toguo Ngai aratũmanĩire wa Kamau, ithe to Ngai arahũthĩrire. Ona by the way mheshimiwa ndokĩte gũkũ nĩ tondũ nĩ MP wanyu, okĩte tondũ nĩ mũrata wa family na nĩ mũrata wa itũra. Na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Njĩtĩkĩriei rĩu ndĩmũ-introduce kũrĩ andũ arĩa tũkire nĩ tondũ wao, nĩgetha mheshimiwa ũkĩmamenye wa Kamau na mũndũ ũgwĩtwo mũtumia waku. Ũkai haha, ũkai haha Mr. Ndwati. Otherete rotherete ta karũri. Rĩu thĩna waku nĩ gũthinĩkĩra mũbuto haha thogithi-inĩ. One ũguo, ikara ũguo wĩ smart ũguo, ikara kwa haha, korwo haha. Rorai na gũkũ kũrĩ andũ. Ndĩramenya twĩna andũ aingĩ mwĩ kũrĩa rũgongo, nĩ njũĩ nĩ mũratwĩrorera na nĩ mũratuona, na nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno. Kamau aroria nĩ mũranyona ũmũthĩ? Oyai guoko tũmũra, ũkũrathimwo nginya nĩ thũ ciaku ũmũthĩ. Abarikiwe we, abarikiwe. Thank you. Rĩu nĩ ngwenda wa Kamau nĩ ũgũtũgeithia. Wa Kamau ke microphone ĩno ũtũgeithie. Haya, geithia andũ. Nĩ ũkũhota kũgeithania? Haya, kĩmageithie. Mũrĩega inyuothe. Nĩ arĩkia. Nĩkĩo twarĩrio nĩ Mr. Duarte oro nake atwĩre ngoro yake ũrĩa ĩraigua mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrĩega inyuothe. Niĩ ona niĩ ndĩ mwega thĩinĩ wa Ngai na nĩwe Kristo. Niĩ ngũcokia ngatho kũrĩ wothe wũkĩte gũkũ na ũrĩa wĩ njĩra ũkĩte, nĩ ũndũ atigire wĩra wake atũmĩtwo nĩ Ngai oke one atĩ ũrĩa ũrarĩ na thĩna rĩ nĩ ũyũ, ũrĩa ũragaragaragia gaikio ndoro-inĩ rĩ nĩ ũyũ. Rĩu niĩ na niĩ rĩ ngaiga atĩ Ngai agocwo, na hĩndĩ ciothe tũmũturĩrie maru tũkĩmwĩra rokumio. Haleluya. Amen, amen, amen. Tuikare ithe harĩ ũguo. Rĩu nĩ injiri ĩrĩkũ ĩngĩ tũrabatara kũhunjia toguo Ngai ekĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ? Na nĩ tũkũruta wĩra. Mheshimiwa, niĩ ndĩna target ya gwaka nyũmba 1000. Ta rĩu mweri ũyũ njakĩte 2. Na ĩyo ĩngĩ kwambĩrĩria immediately nĩ tondũ Ngai ena hinya, nĩgetha andũ aya mamenye Ngai. Andũ aya nĩ makenete mũno. Rĩu ũmũthĩ ũyũ mekũrara wega, mĩrĩngĩti, gĩkondoro kĩerũ, nyũmba kũrĩa sofa set iria ci kũrĩa nĩ njega, tondũ gũtirĩ na thitima tũkamekerera cora. Rĩu gũkũ maũndũ mao nĩ marĩkĩtie gũcenjia. Matirĩthiaga rũĩ, nĩ tũmahete itangi nĩrĩo rĩrĩa. Andũ acio Ngai nĩ amaririkanĩte kana ndamaririkanĩte? Na kaũndũ kamwe karĩa tũtigĩtie mheshimiwa, na nĩ ngũcugurikĩra kau gatigakũgie, nĩ ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũrĩa gũthiĩ thibitarĩ. Akoretwo na gĩthũri gĩtarĩ kĩega, nĩ twamũtwarire thibitarĩ na nĩ tũkwenda acoke kuo mũthenya wa rũciũ nĩgetha arorwo, nĩgetha maica make matuĩke ma gũkorwo magĩthiĩ na mbere. Kei tũhũrĩre Jesũ rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Rĩu tondũ ndikwenda gũikara mũno thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tũkwenda mũcoke mawĩra-inĩ manyu. Twĩna mũnene wa itũra rĩrĩ, na ũyũ angiuga tũtigoke gũkũ tũtingĩũka. Nĩ mũĩ cibũ nĩ arĩ hinya? Angiuga mũcemanio ũyũ ndũgũthiĩ na mbere, ndũngĩthiĩ na mbere. Rĩu nĩ ngwenda tũmũnyite ũgeni nĩgetha oke atũgeithie na atũnyite ũgeni handũ-inĩ ha thirikari. Wapi makofi yake, tumpigie makofi. Karibu sana. Thank you MC nĩ kũhe mweke ũcio nĩgetha njarie na andũ aya akwa. Nĩ andũ akwa, nĩ andũ aku, na makĩria mũno nĩ andũ a mheshimiwa witũ. Ha marĩtwa kũrĩ mũgeni nĩ Liwero Karanja Kĩarie, Chief Gakũi location, nĩ mũĩ na hau mbere mũroigaga ithirũ. No ithirũ nĩ ĩragayanirio, tũragĩa na Gakũi location, tũkĩnyitithania Gakũi Karĩma Mwaro sub location na Kĩirĩ. Icio igĩtwo Gakũi location, tũgacoka tũgĩtiga iria cia mwena wa rũgũrũ kana ithũĩro, Gakarara sub location, Gĩthũya, Cina, Kaguthi, icio igĩtwo Ithirũ location. Njuge handũ-inĩ hakwa twĩna our guest of honors, nĩ wacio maikarĩte harĩa, our honorable member of parliament, mheshimiwa witũ twendete na mheshimiwa tũkoretwo tũmũnyitĩrĩire, twĩna clergy fraternity, twĩna aikari a Kandara. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Wakwa njũĩ nĩ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Our honorable member nĩ rĩ itũra rĩtagwo Kagono Village, nĩ itũra rĩmwe rĩ thĩinĩ wa Gakũi Karĩma Mwaro sub location, Gakũi location, Kandara division, thĩinĩ wa Kandara district, na nĩ mũĩ noyo twĩtaga district headquarter. Njuge mwĩ karibu makĩria, na tũcoke nĩ ũndũ wa ũteithio mheshimiwa witũ akoretwo anyitĩrĩire ona ageni aya aitũ a Kameme TV, tuge nĩ ngatho cia mwanya, na ndĩna mwĩhoko ũndũ ũyũ ti ũndũ wa kawaida, ũyũ nĩ ũndũ unique na nĩ gĩkĩro gĩa tha. Nĩ tũĩ maũndũ ta maya mationekaga ũguo, gũkaga guoko kwa Ngai. Njuge nĩ tũkenete tondũ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya ku empower my community, tondũ andũ akwa rĩrĩa matuĩka nĩ megũikara na njĩra ĩyo yagĩrĩire, he kĩndũ gĩtagwo ũkũria. Ũkũria nĩ ũkuoneka tũgereirie njĩra ĩno. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya ũkũria mheshimiwa witũ achuzĩte kana anyitĩrĩire, na ithuĩ ngamũria o ũrĩa ndĩmwĩraga hĩndĩ ciothe tũmũhe full support na tũcoke twĩke ũrĩa kwagĩrĩire. We support the current government, nĩ mũĩ nĩ thirikari itũ, na twamũnyitĩrĩra nake nĩ ekũhota gũthiĩ gũtũthũgũrĩra kĩu akoretwo akĩrehe. To gũkũ nĩ tũraigua ona arĩa makoretwo magĩthomithia, tũtingĩ underrate mawĩko ma mheshimiwa witũ. Nĩ mũĩ ica ikuhĩ nĩ kũrekagwo nginya registration ya bursary, ona maũndũ mangĩ matiganĩte maingĩ tũĩ me underway, nĩ megũka nĩ temwegwatĩire. Niĩ no ihoya ingĩhoya ũrĩa mũkoretwo tũgĩka tũ support mheshimiwa witũ, na nĩgetha tũhote gũkũria na gũtwara Kandara itũ mbere. Tumpigie makofi, tumuhure rũhĩ wega. Ndatwĩra wega, tũtithiĩte o wega. Andũ arĩa mekũrĩa kĩondo nĩ mabangwo wega nĩgetha maingĩre hau ũguo, nĩgetha tũnyitanĩre ithuothe. Prophet, he ũndũ ũmwe ũtoĩ, atĩ mheshimiwa Njũgũna wa Chege ũcio mũriganĩtie nĩ fan witũ, nĩ matwĩroragĩra mũno na mũtumia wake. Ona okĩte gũkũ nĩ amenyaga, nĩ aramenya ũrĩa tũrathiĩ na mbere, na nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera na gũtũnyitĩrĩra. Nĩ tũcokagia ngatho. Kũu prophet nĩ wambia kũmenya rĩu TV ĩthiĩte nenehete nenehete nenehete, na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Mwathani. Rĩu mheshimiwa witũ twĩ nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ mwendete mheshimiwa wanyu? Nĩ mũmũhoyagĩra? Rĩu ngwenda tũnyithanie hĩ citũ nĩgetha tũmũnyite ũgeni. No mbere ya mheshimiwa ũkĩte, hena mũndũ ũngĩ nake wĩra, nĩ njũĩ nĩ mũrata waku, etagwo Jimmy Kagoni. Jimmy ndokaga gũkũ nĩ tondũ wa siasa, nĩ arĩ kambuni ĩtagwo Promito, akagĩra andũ manyũmba, na nĩ njũĩ njĩra-inĩ agũkorerera nĩ sawa, na akorwo thiĩte nĩ ngũmwĩra wĩ haha, na nĩ njũĩ nĩ egũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tondũ ũũ nĩguo twĩkaga nake. Rĩu ngwenda tũnyithanie hĩ citũ. 1 2 3, karibu mheshimiwa, karibu. Karibu tũre mbica na mheshimiwa we nĩgetha ahote gwĩkĩra mĩtandao-inĩ. One tũhũre ũguo, one tũhũre ũguo. Andũ amwe mararĩo nĩ ndai. Thank you mheshimiwa, gaka nĩ kegega. Ona ũyũ nĩarenda gũtũhũra. Ĩni ũguo. Karibu sana mheshimiwa, gaka ngandaigua ge kega. Sawa, thank you muno. Tuhurire MC Karanja makobi mega. Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njuge nĩ ndakena mũno nĩ kũmũkora na nĩ ndakena nĩ gũkora atĩ itũra rĩrĩ ritũ nĩ tũnyitĩrĩire bamĩrĩ ĩno. Gĩtũmi nĩ tondũ ũguo mwaigua Sheila Ceiga nĩ ngoretwo thiĩte thabarĩ nao, thabarĩ ya kũmahe irio, na nĩkĩo rĩu tũkĩte twakinya haha na tũcokerie MC Karanja and your team. Asante sana, thengiũ mũno. Tũtingĩhota gũcokeria ngatho iria cingĩkũiguithia atĩ nĩ wacokerio ngatho. Andũ a Kandara tũrĩ akenu. Gĩtũmi nĩ tondũ harĩa ũtũrutĩte, ũtũrutĩte handũ hanene. Rĩrĩa ũnyitĩte ũmwe witũ, ũnyitĩte Kandara ng'i? Kandara ng'ima. Gĩtũmi nĩ tondũ ũmwe witũ oka anyitwo, ateithio, twehererio thĩna ũcio ũrarĩ ho, tũkahota gũthiĩ handũ hau ha hau hangĩ. Tũkwĩre Karanja, ndaigua wĩna plani njega mũno cia gũkorwo atĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩaka manyũmba ngiri. Na nĩ tũkũnyita nawe, tũgũteithania, no tũkũnyita nawe Kandara peke yake. Ndũgathire kũu kũngĩ ũnjĩte. Na no ngwenda gũkũria na gĩtĩo kĩnene mũno. Kandara, ũhoro wa ma nĩ atĩ thirikari na thirikari nĩ twendete mũno. Na to ĩno ĩkuo, thirikari iria cianatũra, ona thirikari iria igoka mĩaka na mĩaka, thirikari ndĩrĩ hĩndĩ ĩkahota gwĩka maũndũ mothe. Nĩ wega tũgakoragwo na andũ a wendi mwega, nĩ wega tũkagĩa na MC Karanja aingĩ. 1 2. Sawa. Nĩ wega tũkagĩa na MC Karanja aingĩ nĩgetha makahota kũnyita itemi rĩrĩa thirikari ĩtangĩhota gwĩka atĩa? Gũthinga kana gũtema. Guo Karanja, no tũkũhoe tondũ rĩu wĩ gũkũ na nĩ wona gũkũ tũrĩ ona mathĩna na no tũrenda ũteithio. Tũngĩkũria atĩrĩrĩ, nyũmba icio ũraka rĩ, no tũhote wambe ũtwakĩre 10 gũkũ Kandara? Na niĩ tũgũteithania nawe na community tondũ na niĩ nyitanagĩra, nĩ twakangĩte nyũmba Kandara through the community. Nĩ tũnyitanagĩra na community tũgaka nyũmba. I think kuma ndacagũrwo last year tũtingĩaga nyũmba ta 5 twakĩte through kũnyitanĩra na community. Na nĩ tũkũnyitana nawe, ũngĩnjĩra nĩ ũgwaka nyũmba 10 gũkũ Kandara, tũkũnyitana nawe twambe tũciake ũcoke ũthiĩ kũu kũngĩ, tũkũrekererie ũthiĩ kũu kũngĩ. Hau nĩ hega. Asante sana, thank you mũno, na nĩ tũkenete nĩwe. We appreciate you. May God bless you. Akwararamirie mĩhaka nĩgetha nginya andũ arĩa marona ũmemerekia waku makahutio handũ mathiĩ na mbere na gũkuongerera mbeca, magakũhũthĩra mbeca nyingĩ tondũ nao nĩ marona maũndũ marĩa ũreka. Wahũthĩrwo mbeca nyingĩ ũgoka gũkũ matũra maitũ ũgatũteithia na ithuĩ tũkaiga Mwathani arogo, Mwathani arogocwo. Ona rĩrĩa tũraka bara na marĩa mangĩ tũreka rĩ, tũreka maũndũ macio nĩgetha ciana citũ cione mawĩ, cione mawĩra. Na njarie ũhoro wa technical school, aciari ndamũthaitha, angĩkorwo wĩna mwana ũrĩkĩtie standard 8 na mwana ũrĩkĩtie form 4 na ndarĩ handũ arĩ, tafadhali mũtware harĩa Kandara technical, TVET ĩrĩ harĩa Kandara, mũtware hau. Onokorwo ndũrĩ na mbeca, mũtware uge nĩ ndaiga mwana ũcio aingĩre kũu ateithĩrĩrio. Na nĩ ndĩrarĩ kũu mũthenya wa last week na tũraria na technical school, ndĩramera mbeca icio mararĩhia ngiri na magana matano cia registration, ndikwenda kũigua, ciambe ciehere andũ aitũ mambe meke atĩa. Angĩkorwo wĩna mwana mama, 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 ndagaikare mũciĩ, athiĩ handũ harĩkũ? Athiĩ hau. Nĩ njugĩte matikarĩhio ngiri na magana matano cia registration, nĩ athiĩ eyandĩkithie e kũu thĩinĩ rĩ, tũmenye tũkũrĩa tũkũmũrutĩra mbeca. Nĩguo ũguo niĩ no ngũcera itũra rĩrĩ very soon, no ngũka nĩgetha twĩkĩre mita icio, twĩkĩre thitima, tũrehe ũtheri, matũra maitũ mathiĩ na na mbere. Rĩu niĩ ngũkinyie hau na ndĩmũtige na thayũ na ndĩmwĩhoe na gĩtĩo kĩnene mũno. Ndigaikare thĩ wona ndaima haha. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ njetereirwo mathiko harĩa Kagira, nĩgetha ndĩmakore mataneka atĩa, matanathĩkia. Nĩguo MC Karanja, nĩ ndamenya wathiĩ handũ nĩ ũthiaga na kamũtu. Nĩguo niĩ nani ndarehe pick up harĩa, pick up ĩyo ĩna mũtu, andũ akwa maheo mũ ĩĩ mũndũ athĩnũke na kĩ na mũtu. Nĩ we na mũtu, ndamenya we na mũtu, na nĩ ndarehe pick up ĩ harĩa ngwĩciria mũramĩona. Pick up ĩyo nĩ mũtu wakwa ĩnaguo, o mũtumia mũtumia ainũke na kamũtu arugĩre cia kana tiguo. Na nĩ ndĩmwendete mũno mũno makĩria. Tũnyitane tũrute wĩra, twĩke atĩa? Gaka nĩ kahinda gakĩ? Gaka nĩ kahinda kawe Ka wĩra twambe tũrute wĩra tondũ kĩũria kĩrĩa tũkeyũria kana kĩũria kĩrĩa twakora Chege wa Njũgũna nange gũtũra gĩtĩ-inĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mwarĩ ha rĩrĩa mwaheire wĩra ngiuma rĩ ndamũtiga handũ hahana atĩa njiaro ici citũ rĩ tondũ nĩ ithuĩ cirorete igũrũ rĩ tũngĩaga gũthondeka gũkũ rĩ tũmatigĩre mathĩna rĩ na matigatũria ciũria kana tiguo rũciũ rwitũ rwĩna bata mũno nginya gũkĩra ũmũthĩ ũrĩkũ Ngai wa muoyo amũrathime amwĩke wega mũno asanteni sana may God bless Kandara and may God bless Kenya thank you so much Wapi makofi tuseme abarikiwe. Ikiwe abarikiwe. Mheshimiwa Jimmy no umagarie mheshimiwa mukiaragia uguo on behalf ya TV tu tumwire bye bye. Ah ni wega. Ona niĩ ndatinda ngĩaria haha na mũtingĩhũrĩra rũhĩ kaĩ mũnguaga atĩa andũ aya ndatinda haha ndatinda haha ũguo nĩ mũhũrĩire ndaigua kaũndũ kario mũkaringithia cwa hau nĩ hega nĩkĩi tũhũrĩre Jesũ rũhĩ nĩ tondũ wa maũndũ maya mothe kwĩna andũ matangĩreka mheshimiwa athiĩ eh ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ o ndikwanĩrĩra mathĩna maku matingĩninwo nĩ mũndũ tiga o Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũteithia tigo kĩrĩa mũbatiĩ nĩ mũkahoyagĩra mheshimiwa wanyu hau ũrĩa ekũhota gwĩka ageka atĩa tondũ na mwarĩ no ũngĩ haroka ũngĩ haroka ũngĩ nĩ ũrĩ wateithĩka ũguo maũndũ maku mothe ũbatiĩ kũrũrĩa kũrĩ kĩ ũbatiĩ kũmacũthĩrĩria kũrĩ Ngai tondũ Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre Ngai angĩkĩrathima mwana waku thĩna gwaku orotagwo rĩu niĩ mũitũ gĩcagi gũtũrĩte nyũmba nĩndĩrakĩra maitũ kanyũmba ka ihiga kĩnyũmba ndĩrakire kũu ũguo kĩroneka itũra igima gũgathakara nĩ mheshimiwa ararutire wĩra ũcio mũhoyagĩre mheshimiwa mona maũndũ mau mothe amwĩrĩra ahote kũmeka na kũu kũngĩ tũthĩna tũtũ tũngĩ tũnini tiga gũtinda ũkĩmũgia ndangĩhota onake aragio nĩ kĩhiko ta ũrĩa nawe ũragio kana atĩ andũ aitũ onake ona mathĩna o ta marĩa wĩkĩte atĩa wĩnamo rĩu nĩ ngwenda ngoro citũ ciothe maandĩko moigaga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 17 mũhari wa 5 moigaga atĩrĩ no thiĩ ũthome Jeremia 17 mũhari wa 5 ndorai tigai kũrora acio ũyũ no mũndũ mũtungu oro ũguo ndarĩ ndarĩ ũndũ oro nake ũcio ehokaga o Ngai onake ũyũ maandĩko moigaga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 17 mũhari wa 5 mũtithikĩrĩrie mũthikĩrĩirie wĩ gũtũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ wa gũkũ thĩ kana akehotora ehake hinya wake we mwene mũndũ ũcio hana ta kamũtĩ kahandĩtwo werũ-inĩ rũng'ũrĩ-inĩ rwa cumbĩ kũndũ gũtangĩkũra kĩndũ nake mũndũ ũcio gũtirĩ wega ona ũrĩkũ angĩona mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ nĩ mũrume kaba kwĩhokaga Ngai tondũ Ngai mũthenya ũrĩa agagũcerera gũtirĩ mũndũ ũtakamenya Ngai nĩ acerete tũkĩte gũkũ kwa andũ ati tondũ Ngai nĩ amũcereire na mũtũrĩre wake nĩ ũrĩkĩtie gũcenjia hũrĩra Jesũ rĩ tondũ nĩwe ũngĩhota gũgũcenjia koguo ngoro citũ tũcige kũrĩ Ngai thank you ũcio nĩ principal akoragwo e principal kũrĩa thukuru ĩ kũrĩa Kariũmbangi kaĩ mũmũĩ nĩ wa gũkũ rĩu nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩruta wĩra hena mũthuri tũrutithanagia nake wĩra kambuni ĩtagwo Promito na CEO wao thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ mũkwenda mũgeithie nĩ mũkwenda mwarĩrie kei tũhũrithie hĩ citũ nĩgetha tũmũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ karibu sana Jimmy nĩgetha warĩrie aikari aya Kandara karibu sana. Thank you very much MC. Mwathani agocwo mwathani agocwo rĩngĩ Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe arĩa tuga tũmũkumie Yesu Kristo ũnene wake ũroka nĩ ndona wa gĩthomo harĩa ũguo Jesũ nĩ mũrĩithi yangĩgĩũka harĩ ũngĩ ndĩraiguire acokia auga gwakwa ndakarĩithie mũrĩ okuo wega no mũikarĩtie itũra nĩ ndakora mũkĩrĩrwo maũndũ mega nĩ mũmbunge wanyu na anga mwĩna mũndũ mwega we mwĩna mũndũ mwega ũraiguĩka ta aranyita raũndi ũrĩa kũhana tondũ nĩ ndaigua ũrĩa athomanga tũmaũndũ twa gũkũ ndaigua ground arĩ nayo Ĩto mũndũ ndekwenda mũtongoria wa kwĩragwo hingo ciothe, ũkwenda mũndũ ũmenyire mathĩna mbere. Tũkũmũhoera Ngai nĩgetha nake agĩtungate wega. Niĩ to ũguo mũndũ ũgwĩtwo MC agweta, njĩtagwo Kagoni, kana Jimmy Kagoni nĩguo andũ aingĩ manjĩtaga, no tondũ tũkĩrĩ Mũrang'a na tũkĩrĩ Ũgĩkũyũ no wega kwĩgweta ũrĩa kwagĩrĩire, kana tiguo? Na nĩndĩrona andũ arĩa marĩ haha nĩ arĩa mendaga gũtĩtĩrithia, tarĩu mũndũ ta Ndwati nĩwende kũigua marĩtwa marũmanĩrĩire wega. Rĩu niĩ bwana Ndwati njĩtagwo Kagoni wa Mũihũ wa Maina wa Mĩrara. Ndagweta njiarwa cigana? Kagoni wa Mũihũ wa Maina wa Mĩrara. Na gakorwo nĩ rĩrĩa mũndũ augaga mũhĩrĩga wake, niĩ ndĩ Mũnjirũ wa mbarĩ ya Karũngũcũ. Njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ. Nĩ wega kũgweta ũguo nĩgetha ndigecirie he kura ndĩretha. Njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ. Kĩharũ na ithuĩ mũtikũĩ? Gwitũ nĩ handũ hetagwo Gaturi. Ĩĩ. Gaturi nĩ mũkũĩ? Gaturi mũĩ? Eh? Mũkaigua atĩa? Nĩ tũkũragia kahũa? Eh? Atĩ ũrogi? Ũguo nĩ ta kuga mwandora mũrona kĩ? Gwitũ nĩ kũu na nĩ twatigire maũndũ macio tũthiĩte tũtigĩte tũtirĩ tũrahota gũtiga piũ. No rĩu mũndũ ta prophet nĩ aroka kuo ũkaigua no tũrathiĩ twĩkĩte atĩa, tũnyihanyihĩtie ũrĩa ũrahũthagĩra kiro rĩu tũrahũthĩra kuota rĩu kũu na ithe ti ta gũkenina. Wega wa kũrĩa gwitũ nĩ atĩ no kũrũthĩrĩria mũtumia ta ũyũ ũkaigua ambĩrĩria kũnjĩta baba. Nĩ ndaheirwo ũhoro wa mũthuri ũgwĩtwo Ndwati na mũciĩ wake, tondũ mwanake ũyũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja tũrutaga wĩra nake kũrĩa gwa kambuni ya Promito. Ithuĩ nĩ gwakĩra twakagĩra andũ manyũmba, twakagĩra mũndũ wĩna kĩea gĩake, mũndũ wĩna mũgũnda wake, na nĩ akwenda gwaka na rĩngĩ ndarĩ na andũ a kũmwakĩra na ndarĩ na mbeca ciothe, oka gwitũ tũgoka tũkaranĩria, wona twacira ũrĩa twacira, tũkamwĩra ethe gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa mbeca icio, na ithuĩ tũgacoka tũkamwethera 70 na tũkamwakĩra, rĩu agatiga gwakĩrĩha arĩ gwake. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mũthee Ndwati nĩ agĩte ngumo mũno mũno mũno, mũmenyete ũguo? Nĩ agĩte ngumo mũno, ti Ndwati ũrĩa tũroĩ, nĩ agĩte ngumo mũno tondũ ona gũkũ gwake ndigwĩciria nĩ arĩ eciria atĩ mũmbunge wa Kandara no akinyie magũrũ ha? Ti mburoti ciao kwao gwake mũmbunge akarũgama haha. Na tondũ bwana Ndwati ona ndũrĩ ũraumĩra haha, ũngiumĩra haha wone makari marĩa marĩte raini marĩa mokĩte gũkũ gwaku, nĩrĩo ũngĩmenya ona nawe Ngai nĩ ekĩte atĩa? Tondũ to ũguo mũndũ ũgwĩtagwo MC ekũgwetaga haha, nĩ atĩ Ngai nake nĩ aririkanaga andũ ake. Na rĩmwe Ngai nĩ nyonaga ta ekaga maũndũ mamwe nĩgetha atũthomithie kaũndũ. Nĩgetha atũthomithie kaũndũ. Tondũ ta rĩu ũngĩũria mũndũ ũgwĩtwo Ndwati rĩ, ta rĩu no ũkorwo nĩ ekĩte mathabu we akona gũtigakwo na gũtigeka atĩa? Ona hihi no ũkorwo nĩ ũngĩmũria ũmũrie rĩrĩa aneciria kũngĩakwo kũngĩakwo takĩ, we areciragia ĩrĩa ngũrũ ũrĩa ĩngĩcokererio ĩrũgame hanini, kana toguo? No rĩu haha ena mũciĩ mwerũ, mũciĩ mũthaka, ena kĩoro kĩa nja, ena itangi, na arĩ na njera nene hire oro rĩmwe ĩihũrĩte makĩria ya andũ 200 marathiĩ kuongerereka, o gwa kũrĩa kũrarĩ, o kũrĩa kũrarĩ gwake. No nĩ ngwenda kũmũrũithia hanini andũ a gũkũ, na ithe toguo? Nĩ mũthomaga kĩrĩkanĩro? Mũthomaga kĩrĩkanĩro? Harĩ rũgano rũthomagwo rwa mũthuri ũmwe wathirie akĩhũrwo nĩ mĩkora, oimĩte kũndũ gwetagwo Jerusalemu, agĩthiĩ kĩ? Jeriko. Mũthuri ũcio rĩrĩa ahũrirwo, harĩa ahũrirwo rĩ, nĩ Jesu waheanaga karũgano kau. Rĩrĩa ahũrirwo rĩ, kũrĩ andũ mahĩtũkagĩra hau. Mũndũ wa mbere ũrĩa wahĩtũkĩire arĩ kĩ? Arĩ mũndũ wa kanitha. Agĩũka akĩmũrũthĩrĩria ũguo, agĩthiũrũrũka ũguo, agĩka atĩa? Agĩthiĩra. Mũndũ wa kerĩ nake ũrĩa wamũhĩtũkĩire arĩ mũthuri wa kanitha. Nake agĩũka amwona oro ũguo akuhĩrĩria agĩka atĩa? Mũndũ wa gatatũ ũrĩa ũgwetagwo rĩ, eragwo ndarĩ waku tondũ arĩ wa kũndũ gwĩtagwo Samaria. Ona etagwo kĩ? Mũsama etanĩtio na kũrĩa aumĩte. Ithe tiguo? Akĩrwo Mũsamaria mwega nake agĩũka agĩũka kũndũ kũrĩkũ? Ĩ nĩ twanyitana nginyagia hau? Mũsamaria mwega agĩũka agĩteithia. Rĩu mwathani oragia atĩrĩrĩ ngerekano-inĩ ĩyo, harĩ andũ acio atatũ rĩ, nĩ ũrĩkũ warĩ mũkristiano biũ? Nĩ ũrĩkũ warĩ mũkristiano biũ? Othe monire mũndũ ũmwe, no ũmwe akiuga nĩ akwenda gwĩka atĩa? Na kwĩragwo oire mũthuri ũcio, akĩmũtwara mũkawa-inĩ, agĩthiĩ akĩrĩha mbeca mũkawa-inĩ, akiuga mũndũ ũyũ arĩage na akanyuaga na agakoma mũkawa ũrĩkũ? Nginyagia rĩrĩa akaigua wega nĩrĩo agacoka kwao. Nĩ nyonaga rĩmwe atĩ, na ndikwenda kũhunjia tondũ mũtungatĩri arĩ haha, nĩ nyonaga rĩmwe atĩ hihi no ũkorwo kwĩ hĩndĩ o ũrĩa Ngai augaga atĩ nĩ agatũria, ndarĩ mũhũtu na ndwekire atĩa? Tũrĩ hamwe? Rai mwena ũyũ, kamũtu nĩ goka gũkũ gatirĩ kũndũ gegũthiĩ. Kamũtu goka gũkũ. Ndũ ingĩkĩona ona niĩ nĩ kanyiha no njĩke atĩa? No njigie o kaũndũ. Rĩu ngwendaga kũmwĩra atĩrĩrĩ, na ndĩragweta ũguo nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ gwĩtwo ũndũ atĩ nĩgetha aigue ciugo icio tondũ nĩwe ũgĩtũmĩte tũke gũkũ gwake, na ũmũthĩ nĩ agũkoma mũciĩ mwerũ. Nĩ ndona ona kajaketi nĩ ka wanga, gacati nĩ ka wanga, kamũbuto onako ndirona ta gekĩrĩtwo rĩngĩ nĩ ka wanga. Indo ciake no kĩ? Rĩu mũndũ angĩgĩa indo, nĩkĩ rĩu ũtarĩ nakĩo kĩerũ? Ngonaga andũ ati tarenda kuga no mũtumia itarĩ na kĩ? No ũyũ nĩ mũthuri wamenya maũndũ ũrĩa mahana. Na tondũ tũrehetwo mũthĩ ũyũ nĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Ndwati, na maũndũ make nĩ macenjetie mũno. Ngwĩciria kĩrĩ o gĩthomo kĩnene mũno. Thĩna waku we no ũkorwo ndũhana wa Ndwati, no ũkorwo we ti nyũmba ũrabatara. Kana toguo? No Ngai wa Ndwati onake no ake atĩa? No agũcerere gwaku. Kana toguo? We no ũkorwo ndũrabatara nyũmba ĩna gatangi ka nja tondũ gwaku nĩ kũrĩ gatangi. No wĩna ibataro rĩngĩ onawe ũkirĩte kĩ? Ngoro-inĩ na wĩnarĩo. Atĩ ũmũthĩ ũkĩrũthĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Ndwati, no wĩre Ngai, o ta ũguo ũracerire kwaũ? Kwa Ndwati, no nyende wĩke atĩa? Ona he rwĩmbo tũinaga kũrĩa gwitũ kwa, niĩ thomaga kũrĩa kwa Angirikani, he rwĩmbo tũinaga atĩrĩ, ũkĩhĩtũkĩra arĩa angĩ ndũgeke atĩa? Ndũkahĩtũke kĩ? Mwathani, kana tiguo? Nĩ tũkwĩra Ngũgĩ wa Karanja nĩ egũtũinithia mũhunjia atana, ata, atĩ ũkĩhĩtũkĩra kwa arĩa angĩ ona gwakwa ndũgeke atĩa? Na tondũ andũ arĩa othe mokĩte haha nĩ a itũũra rĩrĩ, o mũndũ no ahutie gake no auge, Ndwati arendaga mũciĩ mwerũ, no niĩ na niĩ ndĩrenda ciana ciakwa ciĩke atĩa? Cione wĩra kana cithome, kana toguo? No uge ũrĩa ũngĩ, niĩ ndĩrenda ciana ciakwa ithome kana cione mawĩra kana igacĩre. Kũrĩ ũngĩ nake ũrauga niĩ ndĩrenda kũho, niĩ ndĩrenda kũhona, thĩna ũrĩa arĩ naguo arauga no ngorwo ndĩna kanyũmba, no ngorwo na kĩrĩa kĩngĩ, no no nyende gũtigana na ndawa iria ndũraga njĩkaga atĩa? Kana toguo? Rĩu wĩre Ngai wa Ndwati, o ta ũguo okĩte gwake, akĩgerera kwa Ndwati, ndakariganĩrwo nĩ kwaũ. Ona nĩ ũkũmũpointĩra ũmwĩre gwaku no kũu rũgongo angĩkorwo nĩ ngĩti ũtaramenya gwakwa mwathani, hakwa nĩ hau rũgongo mita cigana ũna kuma kwaũ. Ĩ nĩ tũranyitana? Tondũ mũndũ no akona gake. Na ngwĩciria kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa kĩnene mũno tũrathoma kuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndwati. Tondũ mũthuri ũgwĩtwo Ndwati ndarĩ kũndũ arathiĩte kwa mũndũ kũgũthagũtha. Nĩguo kana tiguo? Ndarĩ kũndũ arathiĩte kwa mũndũ, ona ndarĩ kũndũ arandĩkithĩtie thĩna wake gwa cibũ, na cibũ arĩ haha. Kana tiguo? Ndarĩ kũndũ arathiĩte ona kwa mũndũ ũrĩa angĩciria atĩ ũngĩmũteithĩrĩria andĩkĩte. No kuga Ngai wake nĩ aroĩ thĩna wake wake na nĩ amũririkanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndwati, atĩ ũmũthĩ ũyũ mĩtu ĩrĩa ĩkũheanwo na ĩkũheo andũ aingĩ tiwe ũreheirwo, rĩu we nĩ ũkinyĩte kĩwango gĩa gũtuĩka gwaku nĩ gwa gwĩka atĩa? Ĩkaga kĩu ti kĩama? Ti kĩama? Rĩu no twage, no twetagĩrĩre o mũndũ ariũke kana twetagĩrĩre ciama iria ingĩ tũriganĩrwo na iria tũreka atĩa? Ti aroĩ mũtu nĩ gũka wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩũka gwake ũrĩo, kana tiguo? No ũmũthĩ nĩ kũheanwo ũreka atĩa? Ũkiuma gwake andũ arĩa angĩ mageke atĩa? Rĩu Nduati atuĩkĩte gĩthima nginya kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ũmũthĩ ũyũ makĩria ya mĩciĩ 300 nĩ kũhũnwo nĩ ũndũ wa mũthuri ũrĩkũ? Ndiũĩ kana nĩwanyita bwana Nduati ũhoro ũcio? Atĩ makĩria andũ 300 kana 400 ũmũthĩ mekũrĩa kamũtu, mekũrĩa kamũtu karĩa gataragũrĩka nĩ ũndũ wa ũ? Nĩ ũndũ waku na mũtumia waku na bamĩrĩ yaku na andũ arĩa angĩ ũmũthĩ ũyũ. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, rĩu we ũtongete, ũgatonga, ndũĩ andũ mataraga atĩ o mbeca, no we ũtongete bwana Nduati ũgatonga, rĩu ũtuĩkĩte gĩthima kĩa andũ arĩa angĩ gũka kũnyua kĩ? Kana tiguo? Nĩ ũndũ waku bwana Nduati, mũmbunge wa Kandara erĩra andũ aya maũndũ mana, na no korwo ndarabangĩte gũka itũra rĩrĩkũ? Tiguo? Program yake no ndarabangĩte gũka itũra rĩrĩ, no nĩ ũndũ waku amerira bara, amerira thitima, amerira basarĩ, na ithe toguo amerira maũndũ, ona auga he kĩndũ areka atĩa? Harĩ kĩndũ harĩ kĩndũ harĩ kĩndũ akũgucia ũratuĩke wengĩ nĩyo njega kuma mũrĩmo ũrĩa atĩ Ngai nĩ acerete gũkũ oro nawe no ũmwĩre atanauma kwa andũ ati ndakage kũhĩtũkĩra kwao ũmũgwetere gathĩna karĩa ge gaku na tondũ mũhunjia arĩ haha na aya nĩ maiguagwo mũno nĩ mwathani ona gũtũkĩra angĩkorwo harĩ ihoya angĩgweta agweta nĩ ũndũ wao nĩ twanyitana wa mũico wakwa nĩ gũka gũcokeria mwanake ũyũ gwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja ngatho nĩ ekĩte wega kana ndekĩte nĩ ekĩte wega kana ndekĩte rĩu ũyũ na ithe tiwe mũsamaria mwega na ithe tiwe ũyũ no ngarakĩũĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndwati mbere ĩyo no ngaciarĩirwo itũra rĩrĩ no ngarĩ wa sublocation ĩno no ngarĩ wa Kandara no ngarĩ wa Murang'a County ithe ndaumĩte kũnene mũno agoka na timu yothe agoka akagucia nginyagia arata ake na akauga nginyagia harĩa mbere harĩa Ndwati atarĩ amenya atĩ gwake no gũikarwo harĩa mbere nĩ hagaikarwo ndĩtiguo hagaikara andũ a bata hagaikara prophet mũnabii arĩ haha cibu arĩ haha ũmenye Ndwati onagĩra cibu arĩ harĩa rĩu ũmũthĩ maikarĩte na cibu mwena ũrĩkũ Athiĩ tiguo me mwena ũmwe nĩo ageni a gĩtĩo ona gakorwo nĩ na gũkũ rũgũrũ Rift Valley ũmũthĩ ũyũ tũngĩkĩrĩte mũndũ ũgwĩtwo Ndwati angĩrĩ na mahũa marĩa mekagĩrwo gũkũ ma mĩgathĩ maikũrũkĩire ona tũtingĩramuona ũthiũ mamũhithĩte tondũ nĩwe mũgeni wa kĩ mena mũtumia wake na agũkoma kanyũmba kega na ũrĩkomaga rĩu kanyũmba kega wenda gũkĩra 3 wenda gũkĩra 4 tondũ ira nĩ ndĩronire mbica ciarehwo nginyagia cia gĩtanda ndĩtiguo na ndakĩrũthĩ nĩ ũgĩkomeire ndagĩkome gĩkũrugũrio ũmũthĩ rĩu ũtige wera nĩ imbo ũyũ wa mwena ũyũ atĩ ũngĩona yakinya 3 ũkĩoke atĩa tondũ harĩa ndĩroima na harĩa ndĩroka no nyende gũkĩra na njĩke atĩa kana toguo na wona wa mwena ũyũ tataraigua wĩra wa mwena ũrĩkũ mere 3 kagerera hau ũguo tondũ rĩu harĩa mũgũkoma na mũtumia waku nĩ handũ ngũrani mũno kamũkondoro kau ti ka inji 2 ona ti ga 3 ona ti ka 4 ona ti ka 4 na kamũrĩngĩti karĩa keho na nĩyo rĩu nĩ kũraura wona mwehumbĩra na mũtumia waku ũguo ona kũrĩ o maũndũ ũngĩrota ũtarĩ warota Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega asante sana Abarikiwe kiwe kiwe Thank you ũcio etagwo eiga atwĩra etagwo atĩa Jimmy Kagoni ateu Thank you so much Jimmy nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na tũgacokeria ngatho kambuni ya Promito nĩ tondũ wa gwĩtĩkagĩra kũrũgama na ithuĩ nĩgetha tũcenjerie andũ mĩtũrĩre tondũ Ngai nĩ ekĩte maũndũ ma kũgegania ĩra ũcio ũngĩ Ngai nĩ okire Jimmy tondũ nduma kuo tũkĩambĩrĩria gũkũ rĩu nĩgetha twĩte mũtungatĩri nyũmba ĩno ya Mr Ndwati nĩ nyũmba ya rumu 3 tondũ harĩa twĩna rumu twĩkĩrĩte harĩa harĩa ũguo tondũ nĩ arĩ mwanake wake mwanake waku e gũkũ Rũgama hau ũrĩ. One ũguo. Maina arakomaga riko rĩ haha mwaki wĩ hau ũguo. Koguo na angĩgarũrũka no ahĩire nĩ mwaki. Eh, Maina, Maina nĩ ũramenya nyũmba yaku nĩ ĩrĩa? Nĩ ũrĩa ũracika wega? Haya Maina, ũgũkoma kũu wĩ iki kana wethe mũndũ? Wetherwo? Ndĩndegũkoma iki. Araiga atĩrĩrĩ, ngũkoma na mũndũ kuo. Hena mũndũ ũrenda mũndũ haha? Nĩoe guoko na igũrũ, nyũmba ĩho. No gũthiĩ mũgũthiĩ mwĩke atĩa? Mũtonye mũkome. By the way, ona no mũthiĩ thaa ici itarĩ irahoerwo. Tũgĩũka kũhoera tũke tũhetũkĩte hau tuge acio me kũu marathimwo. So Maina nyũmba yake ĩ harĩa. Maina, Maina, haha nĩho ha gwĩthambagĩra. Wanyita? Ũgethamba wega. Nĩ ũiga nĩ ũkwenda mũtumia? Ĩ? Araiga ĩ? Haya, nĩ egwetherwo. Ti no mũhaka ende, hena mũtumia ũraiga no mũhaka ende. Ah, nĩwe ũroiga? Haya, rĩu mheshimiwa harĩa ũguo twĩna nĩ twakĩte nyũmba ĩyo na tũmĩequipĩte ĩna gĩtanda kĩa rĩu na gĩkondoro na mĩrĩngĩti. Ĩyo nyũmba nĩ njega. Na nĩ twĩkĩrĩte nginya cardboard na ceiling nyũmba ĩyo. Nĩ nyũmba njega. Hũrĩrai mwathani tondũ wa Maina. Nyũmba ĩno ĩngĩ ya kerĩ nayo nĩ ya mamu wao na baba wao maikare nyũmba ĩmwe. Ithe tiguo? Nyũmba ya sitting room nĩ twĩkĩrĩte gĩtĩ gĩa 5 seater na nĩ njũĩ nĩ gĩkũhingũrwo, ndiũĩ no wĩna cabi. Ta hingũra andũ mone hau ũguo, nĩ njũĩ nĩ tũkuona. Hena metha twĩkĩrĩte kũu ũguo. Na hau thĩiniĩ nĩ twĩkĩrĩte gĩtanda gĩa 4 by 6. Na tũgacoka tũgekĩra gĩkondoro o gĩa 4 by 6 na tũgekĩra mĩrĩngĩti na tũgekĩra mapirũ marĩa ma gũkomera. Rĩu ũmũthĩ Mr and Mrs Duarte megũkoma nyũmba njerũ, nĩ fully equipped, nĩ mũkuona twarĩkĩrĩria na ĩkĩtwo nginya sofa set na ĩguo. Nĩ tũcokete tũkageria Jimmy, tondũ gũkũ gũtirĩ kũrakinya thitima. Rĩu hinga, hinga, hinga. Andũ othe ti a kwĩhokwo. Principal nĩ ambirie kũrĩa maembe. Aruta kũrima mũhuko. Nĩ ariganĩirwo. No ndakĩrĩ na ũhoro. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gwĩka atĩa. Nyũmba ĩno nĩgetha Jimmy, tondũ gũkũ gũtirĩ kũrakinya thitima, nĩ twĩkĩrĩte solar. Rĩu rĩu marĩgwatagio rũthingo-inĩ, rĩu marĩonaga na thitima gũkũ ũguo, gũkũ ũguo, na handũ mangĩchanjĩra thimũ. Rĩu mũciĩ ũcio nĩ fully equipped. Hau thĩinĩ tondũ nĩ andũ akũrũ tũmathondekeire kababu ke hau thĩinĩ, koguo arĩthambaga akaingĩra gwake na Maina agethamba agathiĩ gwake. Haha twĩna kitchen haha ũguo, handũ ha gũtogeria nyũmba ĩrĩa Wakamau arĩrugaga gũkũ, aruga gũkũ agathiĩ kũrĩa na maica make matuĩke makorwo me mega. Harĩa hena itangi rĩ harĩa nĩgetha mũtumia ũyũ ndangĩhota gũthiĩ rũĩ. Mbura yoira ĩgamwĩkĩrĩra maĩ harĩa, agakorwo agĩthondekwo harĩa, agathiĩ harĩa maĩ make. Twĩna rĩu kĩoro kĩa nja kĩ harĩa, na nĩkĩo tũratũmire tũgĩkuhĩrĩrie harĩa tondũ nĩ andũ akũrũ. Oima haha nĩ ekũhota gũthiĩ harĩa na ũguo. Na nĩgetha gũkorwo gwĩ kwega, rĩu nĩ wakĩona nĩ twĩkĩte kabumbi gũkũ. Jimmy nĩ wandutire, ndeciragia nĩ ti ũndũ ũngĩhoteteka. Rĩu nja ĩno, mũtumia ũyũ ndoro nĩ oranwo nayo. Na haha ũguo tuokire tũkĩenja kĩea, gũtiarĩ na kĩea, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ wĩra wa Ngai nĩ watuĩka wa kũrutĩka. Ũcio nĩ Ngai wĩkĩte ũguo kana nĩ mũndũ? Rĩtwa rĩa Mwathani, rĩtwa rĩa Mwathani. No toguo Jimmy oiga atĩ Ngai agĩũka, tondũ nĩ okĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ndakahĩtũkĩre gwaku, ndakage gũthiĩ. Hena mũtumia, hena mũthuri ũrandirikania atĩ kwĩna karendio ge kũu tũrarehire. Rĩu Mwathani arutĩte wĩra wa magegania na nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa metagwo Ngũgĩ wa Karanja MC TV. Inyuĩ mwĩkaga ũguo, inyuĩ mũtũheaga mabati, inyuĩ mũtũheaga indo iria ciothe nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Ugai Ngai amarathime, Ngai ameke wega. Ugai kambuni ya Promito ĩrorathimwo. Kambuni ya Promito, tauga Promito maitũ. Promito. Uga Promito. Promito. Nĩ arageria mũhũre rũhĩ. Uga kambuni ya Terrain Africa ĩrathimwo. Uga Terrain Africa. Kenya, Africa. Thank you maitũ. Na nĩ ngũgũikia gakiri kamwe nĩgetha nĩ ngũhũthĩrire mũno ũmũthĩ. Nĩgetha nawe wĩigue wega. Na Ngai nĩ egũgũikia mbere. Rĩu ndĩrenda rĩu nĩgetha twĩharĩrie ngoro citũ, tondũ maũndũ mothe marĩkagĩrĩra na Ngai. Rĩu ithuĩ twathiĩ kũndũ nĩ ngwenda kũmũtarĩria kaũndũ kamwe. Ithuĩ tũtirĩaga ranji tondũ nĩ kwĩima, ona ithuĩ tũrahota gwaka manyũmba maya, tũtigaga kũrĩa na kũnyua nĩgetha tũhote gũteithia mũndũ ũcio ũngĩ. Na toguo Jimmy oiga atĩrĩrĩ, nĩ wega tũtuĩke mũsamaria mwega. Mũndũ ũcio neighbor waku no ũmũhoere, no ũmũteithĩrĩrie nĩgetha athiĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Rĩu tondũ tũtirĩaga, ithuĩ twathiĩ handũ, ithuĩ tũheaga mũndũ kamũtu gaka. Kamũtu kau ũgathiĩ ũkarĩa na ciana, tondũ rĩu ona twakũhe thani ĩmwe ya irio rĩ, ũkũrĩa haha na wĩinũke ũrĩ o mũhũtu. Nĩ mũkwenda kamũtu kau tũmũhe? Nĩ mũgũgakenerera? Mũtikĩre Ngai agocwo. Rĩu koguo twarĩkĩrĩria harĩa twĩna mũtu na hena ũngĩ tuongererwo haha nĩ mheshimiwa. Koguo oro mũndũ oro mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũtegũthiĩ na mũtu ũyũ. Mũtu ũmwe ithe to mbeca nyingĩ, ithe to mwega, nĩgetha ũkĩinũka ũthiĩ ũrĩ na twana twaku na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Na nĩ njũĩ nĩ ngũmũtarĩria nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩkĩĩ tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Rĩu ndĩrenda nĩgetha twĩharĩrie nĩgetha tũnyite ũgeni ndungata ya Ngai oke nĩgetha ahoere mũciĩ ũyũ na tũtige kĩrathimo kĩa mũciĩ ũyũ. Arĩkĩrĩria nĩguo tũgũcoka haha nĩgetha tũke tũheane mĩtu ĩno na inyuĩ mũthiĩ wega. No nĩ ngwenda gũkũria kĩũria, mũndũ ũgũtũhoera hwaĩ-inĩ guoko igũrũ. Angĩkorwo nĩ ũkũhoya woe wega, nĩ ũrĩtũhoyagĩra. Ithuĩ tũtirenda ũtũhoere tondũ nĩ twakwĩra wĩikare wiki igĩrĩ nĩ ũkũriganĩrwo. Wiki oro ĩno wĩre Ngai agitagĩre andũ acio maheanaga, Ngai akamarathimaga, mahutie mahutagie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno. No kĩra Ngai ona ciana ciakwa rĩ cituranĩre ho. Nĩ mũgũtũhoera, mũndũ ũgũtũhoera guoko igũrũ. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩreka atĩa? Rĩrogocwo. Nĩ tũgũkũgoca Jesu gatũrũme ka Ngai, Jesu thakame yaku ĩtheragia mehia. Kiugo kĩa mũico kũrĩ Mr. Duarte atĩ ithuĩ nyũmba ĩno ti ithuĩ twakũhe, waheo nĩ Jesu Kristo ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ũmwende, ũmũtungate na nĩ agakũhe muoyo warĩkĩrĩria. Ũngĩkorio nũ wakire, ndũkanatũgwete handũ ũkoiga nĩ Ngai wa Isiraeli wĩkĩte ũguo. Tondũ ithuĩ ona andũ arĩa mamwe, Jimmy no ũmere, andũ arĩa matũheaga indo ici tũtimoĩ, tũngĩkĩgana na kĩ? Ithuĩ tiga ũtugire rĩtwa rĩa Mwathani rĩreka atĩa? Rĩrogocwo. Rĩu ngwenda tũrũgame ithuothe na magũrũ maitũ nĩgetha twĩharĩrie tũnyite ndungata ya Ngai ũgeni. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ. Ĩ niĩ Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ. Ĩ nĩmenyete thĩ no ndĩmũge. Ĩyo mũthenya mwerũ, nĩkĩo ndĩrahoya ũmĩrĩ, nĩguo baba. Thĩ ũka Jesũ, ũka nĩngwetere. Hiũha Jesũ, yokirĩrĩ ya ngoro yakwa. Ĩũ nĩguo baba. Thĩwe ũrutaga mũthĩni kĩara, nĩ kĩa mahuti ũkamwambara, nĩguo marĩanĩre nane. Newe wĩ Ngai na ndũhana mũndũ, ũka Jesũ, ũka nĩngwetere. Ndehiũha Jesũ, ĩmĩiyũrie na tha, ĩũ nĩguo baba. Kandara, andũ a Kandara mũrĩega? Mwathani agocwo. Kagoni? Oh. Ũiguĩte Kagoni ndakĩrigwo atĩrĩ, ũguo o kaitũra tondũ etagwo rĩtagwo take. Otherwise ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ngenaga nĩ tondũ wa Ngai kũndua ndungata yake ona kũnyamũra na makĩria kũrekerwo mehia. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Bishop Peter kana Prophet Peter, na hunjagia itũra rĩa Ruiru. Nĩ kũngorwo na kanitha wĩtaga Christ Impact na makanitha macio mangĩ me itũra rĩa Naikuru. Na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa kũruta wĩra na Ngũgĩ. Ndokire thĩinĩ wa Mũrĩo family tondũ nĩ TV ya kĩrathimo na nĩ nyonete Ngai kũhĩtũkĩra page ĩyo. Mwathani agocwo. Mwathani akumio. Niĩ ndiahotaga kwaria mũno maũndũ mangĩ no twanyitana na ndungata ĩno ya Ngai. Ndiconokaga. Haleluya. Wathani akumio. Na mbere anjĩrĩte njaragia ndagĩka nini mũno. Na ndihunjagia atĩ mathaa 500. Jesu akumio. Ngũhunjia ndagĩka 40. Na ndakĩria muge ngemi. Mwathani akumio. Ngwenda tũgeithio nĩ mũtungatĩri tondũ e haha nĩ mũitĩrĩrie maguta nĩgetha ndĩmũhunjĩrie tũheane mĩtu tũinũke. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asante sana, thank you mũtungatĩri na aheshimiwa aitũ arĩa twĩ nao na andũ othe a itũũra rĩrĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩa Ngai na nĩ mawĩko ma Ngai. Niĩ njĩtagwo mũtungatĩri Simon kana Ng'ang'a na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndĩ wa itũũra rĩrĩ, hunjagia na kanitha wa AIC ũrĩa thĩinĩ wa community ĩno na makĩria family ĩno twanaoka no toguo mwaria auga nĩ ma Msamaria mwega akinya maũndũ mothe nĩ mekaga atĩa, na noguo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya maũndũ mothe nĩ mekaga atĩa, mahanĩkaga. Koguo rekei twĩhoke Ngai, andũ a Ngai, tũtikehoke mũndũ wa gũkũ thĩ, nĩ tondũ Ngai gũtirĩ hĩndĩ agagũtiganĩria. Koguo ĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra na kwĩnyitithania na Ngai, na Ngai nĩ ũrĩmuonaga maũndũ-inĩ maku mothe. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, MC Ngai akũrathime na gwĩka maũndũ mega. Nĩ ngoragwo na niĩ ngĩmũrũmĩrĩra gwa Kameme, na in fact na he kĩbindi kĩrarĩ ho juzi kĩa ndwari kĩhiko-inĩ, na nĩ ndathomire maũndũ maingĩ. Koguo rekei tũteithagĩrĩrie andũ aya na mahoya, na nĩ tũrĩonaga Ngai. Koguo Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Asante. Ndagoca Ngai nĩ tondũ nĩ agũtĩa maguta. Ithuĩ tiguo maandĩko moigaga, na nĩ tũkenete mũno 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 Promito, Mr Jimmy, na nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩkĩ. Maandĩko moigaga harĩa hena erĩ kana atatũ Ngai akoragwo kĩ? Ũguo na teamwork make dream work. Kĩoneki gĩkĩ gĩtingĩhota kũrũgama kĩa TV ĩno gũtarĩ na supporter, gũtarĩ na andũ maratirĩra kĩoneki. Mwathani agocwo. Tondũ ona Ngũgĩ rĩrĩa etirwo nĩ mũtungatĩri wa Independent rĩ, ndangĩrahotire gũka nyũmba ĩno wiki, githĩ tiguo? Ũguo nĩ harĩ mũndũ warutire mũcumarĩ, mũndũ warutire ibati rĩake, ona thimiti, ona barracks teno tũraranga. Ngai wa muoyo aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Ona inyuĩ mũkoretwo na wendo wa gũka, Ngai wa muoyo amũrathime nĩgetha ahunjie, tondũ ndikũmũiga mũno, tondũ riũa no ihiũ mũno. Ngwenda kũheana karũgano kanini mũno Ngũgĩ. Ngĩcemania na Ngũgĩ wa Karanja, Mwathani agocwo, na ngwaria maũndũ marĩa ahunjia anyu mataragia. Ũguo ũnyite wega na ũndũ wa Ngai, Mwathani akumio. Niĩ ndĩ mũhunjia ũmwe bani mũno na ũhũthagĩrwo nĩ Ngai. Mwathani akumio. Mwaka wa 2011, na nĩ njĩraga ahunjia, na nĩ ndĩramenya mũhunjia nĩ ndekũregana na ũhoro ũcio. Nĩ njĩraga ahunjia hĩndĩ ĩrĩa megwĩtwo mĩciĩ-inĩ nĩ acirika, nĩ wega mũndũ agakuaga athuri a kanitha na agakoragwo mũndũ eiguĩte. Mwathani akumio. Na githĩ mũtindaga mahoya mĩciĩ kwanyu? Na nĩ mwĩtaga ahunjia kwanyu? Ndarĩ mwanake mũnini na ndiahikanĩtie. Mwathani arogocwo. Tondũ ndekirwo wiki wakwa 2016. Na ngĩtwo nĩ mũcirika ũmwe gwake, na ndiconokaga kuga ũguo. Na nĩ mũtumia wanisupportete mũno Mr Kagoni. Ndetia speaker ya kanitha akagũra, ndenda kagũkũ akangũrĩra, ndenda gathuti akangũrĩra. Ũguo ndiena gĩtũmi o gĩothe mũcirika ũcio anjĩtire ndege gwĩka atĩa? We nĩ ũngĩaregire gũthiĩ? Rĩu niĩ ndiamenyaga maũndũ marĩa marĩ mbere. Mwathani akumio. Agĩkĩnjĩra gwake nĩ kũrĩ na jeans gwake, kwĩna maroho maragera kuma mabati igũrũ. Imũtiũĩ kwĩ maũndũ mageraga mabati igũrũ. Na rĩu akĩnjĩra nĩ araga toro. Mwathani akumio. Ngĩkua maguta maya na ngĩkua Bibilia. Mwathani arohe ũgoci tondũ ndaumĩte kanitha-inĩ. Jesu akumio. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndathiĩte na ndathiaga na atungatĩri, no akĩnyandĩkĩra message ndĩ kanitha-inĩ akĩnjĩra, ũmũthĩ ũke wĩike tondũ roho ũrĩa ndĩrenda wĩingate gwakwa ũrabatara we wĩwi. Na niĩ ndiĩcirie ũru. Mwathani akumio. Tondũ mũcirika ũcio twagĩthiĩte nake mwaka mũgima, Mwathani agocwo. Na ndionete kaũndũ kangĩtũma gũkorwo kwĩna mehia mbere. Mwathani arogocwo. Niĩ ndarĩkia kanitha na kanitha gwakwa nĩ gũthiomagwo. Mũnabii warĩ hau agĩthioma. Ngĩmenya we ũgũtigwo ũgĩthioma tondũ maũndũ macio ndiramenda kwa ihinda rĩrĩ. Mwathani akumio. Diet, hallelujah. Na akĩnjũria ngwenda kũrĩa kĩ. Niĩ ngĩmwĩra nĩ nyendete kagũkũ mũno. Kagũkũ ga kienyeji, na agĩkĩnjĩra nĩ ekũruga na tũcabaci na kamũkimo. Mwathani akumio. Ũguo ndoragia gĩthomo gĩkĩ ndĩgĩtemange na ihenya gĩthire. Niĩ ngarĩa cabaci na ngũ. Mwathani akumio. Ngĩgĩthiĩ na kamotorbike. Arĩ na nyũmba yake na mũthuri wake nĩ akuĩte. Mwathani arogocwo. Tiga kuga Ngai. Hunjia kana ndĩkĩrie hau. Ai aya ma. Ah, haleluya. Ngĩgĩthiĩ ngĩgĩkora ikigĩta hau na hotpot na kĩna maũndũ macio. Ah, akĩnjĩra na yohete cuka ndĩ ũrĩa muoyaga cuka mũkĩruga yohete cuka ũguo na ĩtagwo atĩa kamico kamico nĩ mũmĩũĩ nĩ mũmĩũĩ nĩ ĩrĩkũ ĩ yonanagia kĩ o ũguo nĩ mũkoragwo mũkĩmenya atĩ yonanagia njaga rĩu to cut the whole the story short agĩkĩnjĩra ngũkũ ĩ hau mũtungatĩri wakwa mũgathe niĩ wĩĩkĩrĩre nĩ self service niĩ ngĩĩkĩrĩra ngũkũ ndarĩa almost a full chicken tondũ nĩ ndakĩrugĩirwo mwathani agocwo na tũkando twagĩkaragarĩtio wega ngĩkĩrĩa mwathani akumia na ngĩambia gũthithina tondũ ciarĩ hiũ mwathani agocwo akĩnjĩra rĩu nĩngwenda rĩu woe woe tuoe woe ikinya nĩgetha twambĩrĩrie kũhoera nyũ ngĩthiĩ rumu ngĩambĩrĩria store rumu kũu ũguo rumu cia ciana ngĩũka hoete tũgĩkinya bedroom yake atĩ ũi ngai twakinya bedroom yake arĩ na gĩtanda kĩarĩ kĩnene mũno itanda ici cikoragwo cia igũrũ mwathani agocwo kĩnene na kĩa kwarĩ tũmacuka ma white na kwanungaga wega tũi ngai ngĩkĩhoera gĩtanda ngĩhoera harĩa hakagĩra maguta ngĩhoera kũu guothe na tũpirũ guothe na rungu rwa gĩtanda na kũu ciringi guothe ngĩkũmaga ngoma ũngĩakorire arama cia moko makwa na maguta kũu ĩ cindwe ngomere tũragethanagia mũtumia ũyũ nĩ ndamĩũkerera torio ngoma mũthũku mũbuthu ngoma hĩndĩ ĩyo ngwĩciria yarĩirwo nĩ mũtwe mũno nĩ kũmũkũ rĩu ngĩtua kuma rĩ arũgamĩte ta haha haha mũrango-inĩ ĩĩ rĩu ngĩmũria nĩ atĩa kũrathiĩ akĩnjĩra mũtungatĩri nĩũĩ nĩ ngwendete mũno ngĩmwĩra ha atĩ ha ndĩkie kana ĩ kai nĩ ma andũ aya ma ĩ mũtikũnjugĩra mbu yanga nĩ ega we arũgamĩte hake njĩra nĩũĩ ndũgamĩte nawe ndianareka ũrĩa thĩna nĩ ngũrĩhagĩra nyũmba kũrĩa guothe kũreka indo cia kanitha nĩ ngũraga nginya speaker na kĩ agĩnguhĩrĩria rĩu anguhĩrĩria rĩ niĩ hakiri ciakwa itiranjĩra maũndũ moru nĩũĩ atumia mũtumia angĩambia kũrĩra ũrĩa mũkoragwo ĩ niĩ ndũĩ akĩnguhĩrĩria ũguo akĩnjĩra ndũrĩte ndũgamĩte nawe ũmũthĩ nĩ mũthenya waku nawe ũrũgame na niĩ Eh? Rĩu ngĩregwo magũrũ makĩaga hinya moko makĩaga hinya eithu acio cua mũtungatĩri agwa ngĩmanda thebu tike mwaganu atĩa pasta wanyu nĩ akwĩraga ũguo na nĩguo mahunguraga na kũu niĩ ngĩgwa rĩu thutha wa maũndũ macio rĩ anga akĩona ndatuĩka so much affected tondũ ndaiguire nĩ ũrĩa nyendete Ngai na ũrĩa thiomaga na ũrĩa hoyaga akĩgucia akĩgucia kandurũa akĩnganda ngiri igana rĩrĩ niĩ nĩ ndainũka nĩ ndathiĩ ũyũ auga nĩ njega rĩu kĩrigwo nĩ kuoya mbeca ĩ kana nĩ atĩa kana nĩ atĩa ah niĩ ngĩoya mbeca ngĩoya mbe ĩ niĩ ngĩcioya ĩ tondũ ndarĩ na thĩna na thĩna nĩ mũru kũrĩ ngui ndamũhoera Ngai amũrathime Ngai amũririkane akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ narĩ ko ndakũmenyete mĩaka ĩtano mbere ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire uge ũguo ndikana nĩ gũgĩcimba ngĩongererwo mbeca ingĩ mĩrongo ĩyo ngĩona na hatirĩ bata wa kũinũka ah niĩ ngĩrara atĩ "Eh." ndona ũrĩa ũrĩa aranjĩka atĩ "Eh." niĩ ngĩigĩrĩra rũcinĩ ũngĩarorire pastor ma ndambũrũkĩte tũmagũrũ ũguo ndiganĩirio nĩ Ngai Akĩnjĩra nĩ ekũnyitĩrĩra. Mwathani arogocwo. No nĩ kwarĩ na mbara ya Ngai. Maandĩko thĩinĩ wa Nahumu 1:3 yugaga Ngai ndakarekereria mũndũ mwaganu ethire ũguo atarĩ mũherithie. Ndagerire mbara nene mũno na magerio marĩ maingĩ mũno na maũndũ marĩ maingĩ mũno ma ruo. Mĩaka tena Ngai akĩhinga anga akĩhingĩria irathimo na maũndũ maingĩ marĩ ma ruo. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo ndiconokaga kuga niĩ nĩ ndagũire Ngai agĩcoka akĩndũgamia na nĩ ahete makanitha maingĩ mũno ũguo tũraria na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ hunjagia ũhoro ũrĩa mwega na ngera hunjia atĩrĩrĩ, wetwo nĩ mũcirika ona ta kwa wetagwo kwa nyina wa gũkũ kwa nyina wa kamũ ndũgoke wĩike rĩu tiga ta ũyũ mũkũrũ. Mwathani agocwo. Kuga athuri akani tondũ ahota gũkorwo nĩ wĩtagwo warĩ mwarĩ. Mwathani agocwo. Na nĩ ndeithĩtie atungatĩri aingĩ na ngetwo semina ngateithia andũ maũndũ maingĩ mũno. Ũguo nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ ũmũthĩ Ngai nĩ angarũrĩte na akandua ndungata yake na akandua mũnabii na akanjĩhokera mĩoyo na maroho. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mwathani akumio. Wona mũndũ ũtarauga amen ũmenye na caitani. Wona mũndũ ũtarauga amen ũmenye na caita. Eni. Ngai ndenda itherũ. Ngai ndenda kĩ? Ĩra ũcio ũngĩ Ngai ndenda itherũ. Ĩra ũcio ũngĩ Ngai ndenda itherũ. Eni, Mwathani akumio. Jesu agocwo. Rĩa tũthomerwo maandĩko nĩgetha tũkinyũkie hau hangĩ. Thĩinĩ wa atĩ ti mwega. 2011 thĩinĩ wa Isaia 52 MC arauga ona angĩtĩrwo ikũmi angĩthiĩ nja. Haya, thĩinĩ wa Isaia 52 ĩmwe nginya ithathatũ. Thomera Ngũgĩ please. Ndikaige andũ aya. Ũthomere o kahora. Ikũndũ na maitho moru. Hau ĩmwe. Ũrĩa ũtarĩ wehia wa ihiga ikie. Ona ahunjia anyu nĩ magũaga managwa nĩ harĩa mataugaga. Ona kana kau nako kahana pasta wanyu. Ka mũtumia ũcio single mother. One, two. Haya, tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 52. 52 kwambĩrĩria mũhari wa mbere. Haya, maandĩko ma Haya, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Jerusalemu, ũkĩra wĩhande rĩngĩ, we mũciĩ mũtheru wa Ngai, wĩhumbe nguo cia riri waku, andũ a ndũrĩrĩ matigacoka gũkira gũkĩra ihingo-inĩ ciaku rĩngĩ. Amen. Ngai akumio. Nĩ kũrĩ mũndũ ũragwĩte, Mwathani arohe ũgoci. Na we nĩwe ũrarĩtie Jerusalemu ĩrarĩrio, Mwathani akumio. Nĩ tondũ kũrĩ andũ mena mathĩna maingĩ na makagwa, magathinĩkanio thĩ, Mwathani arohe ũgoci. Jehova Ngai aiga atĩrĩrĩ, rĩu ũkĩre we. Haleluya. Hau ũragwĩte rĩ, ũgĩe na rita rĩa gũkĩra, ũcoke wĩthambe, tondũ ndũngĩkĩra nguo theru. Mwathani akumio, ũtambĩte gwĩthamba. Na ũcio ũngĩ twĩra ũhoro wa kĩroho. Mwathani akumio, twĩkĩre nguo theru. Mwathani akumio. Ũguo gwĩthamba gũkũ twĩra twĩthambe rĩ, nĩ ũhoro wa kũrikĩra thĩinĩ wa raini ya Roho Mũtheru. Haleluya. Mwathani akumio. Kũrikĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa twekaga Misiri rĩ, oh haleluya, tũige gĩko kĩu thĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkũ Mwathani arandeithia atĩa? Andũ a gũkũ matirĩ wendo na matiendaine, no kũhanĩra mahoyanagĩra mahoya moru. Roho Mũtheru anjĩrĩire harĩa. Mwathani akumio. Gĩai na wendo tondũ atigĩirwo wendo. Mwathani arogocwo. Na angĩkorwo ndũkwenda mwarĩ wa thoguo, ona matu-inĩ ti kwanyu, ndũkaingĩra. Tondũ korwo kũrarĩ na wendo Ngũgĩ witũ rĩ, ĩ wendo nĩ andũ a itũra rĩrĩ manyitane atano makĩre nyina wa ona na hĩtũka ũguo ta rũhiũ rũtuĩku. Na nĩ ta mũrogi. Ndũĩ mũndũ angĩthĩna etagwo mũrogi. Mwathani akumio. Ndakoma ngoma ya thĩna nĩgetha arĩa magũkagĩrĩra mamenye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ngai arogũtheremia. Tũthomere maandĩko. Haya, itũra rĩa Jerufa, itũra rĩa Jerusalemu wĩribaribe rũkũngũ. Itũra rĩa rĩa Jerusalemu wĩribaribe rũkũngũ. Maũndũ marĩa wigĩrĩirwo, maũndũ marĩa andũ magũcambĩirie, wĩribaribe ũmaige thĩ, ũthiĩ rũgendo. Ũkĩra ũikarĩre gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki. Ũkĩra rĩu Wĩikarĩre gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki. Nĩ kũrĩ andũ Ngai ekũheana iheo nene kũrĩ o. Nĩ kũrĩ andũ Ngai egũtheremia maikarĩre itĩ cia ũthamaki. Itũra rĩa Zaruni, itũra rĩa Zayuni, we ũkoretwo ũrĩ ngombo. We ũtũrĩte wĩ ngombo ya maũndũ ya mĩario. Jesu akumio. Ngai ti atĩ ndĩramenya wĩ ngombo ya maũndũ mana, no no nginya wĩribaribe. Ainainia mũndũ mwĩre wĩribaribe we. No hĩndĩ ĩmwe ndarĩ mũkũrinũ ndaikarire na kĩremba mĩaka 4. Oni mũrona haha. Mwathani akumio. We thomera maandĩko. Ruta bengo icio wohetwo nacio. Ruta bengo icio wohetwo nacio. Mwathani akumio. Haha ti gũthiĩ kwa ndungata. Na tondũ gũthiĩ kwa ndungata. Twerwo atĩa? Mũndũ arute bengo iria ciĩ thĩinĩ wa moko. Tondũ mũrathiĩ kwa ndungata mũkanikwo maguta rĩ. Oh, haleluya. Haleluya. Mũkamoywo. Werwo wĩrute kĩ? Nĩ mabengo kwĩruta. Na njĩra nguhĩ wĩrute kwĩhoe. Ĩra mũndũ wĩrute kwĩhoera we. Ini ukauga Levi Saida Kiuri Bineta. Saida. Laini nĩ kiri. Haleluya. Kana tiguo? Mũndũ amenye kwĩhoera na gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Tondũ wamenya gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, ndũngĩhĩngĩcwo. Ndũngĩhĩngĩcwo. Tondũ ũhoro wa ma nĩ ũĩ, naguo ũhoro wa ma nĩ ũrutaga mũndũ ũkombo. Ngeithĩria mwarĩ wa thoguo ũcio mũriganĩtie na mũrũ wa thoguo. Mwĩre Ngai nĩ egũgwĩka wega. Rĩu ndĩkie. Mwathani arera andũ ake atĩrĩ, mũtiendeirio mbeca. Ngai akumio. Kwoguo ona mũtigũkũrwo na mbeca. Jesu arogocwo. Mũtiĩkĩte atĩa? Kĩheo. Ithe tiguo? Jesu akumio. Ĩkũu ũratwarĩte mbũri. Mũrambĩte gũtwara mbũri. Kĩheo kĩheanirwo tũhũ, kĩrute wĩra. Mwathani akumio. Tũtirarega kwĩna thĩna thĩinĩ wa mũciĩ. Ona nĩ kũrĩ na kĩongo na kĩa mũthemba mũna, no kĩheanĩtwo tũhũ, kĩrutithie wĩra. Mwathani akoiga atĩrĩ, kĩambĩrĩria-inĩ andũ akwa mwathire gũtũũra Misiri mũrĩ ageni, no marigĩrĩrio-inĩ Asiria nĩmamũhinyĩrĩirie hatarĩ gĩtũmi. Ngai akumio. Kĩambĩrĩria Ngai nĩamenyaga andũ aya magĩthiĩ Misiri marĩ ngombo na nĩ marĩ na mathĩna maingĩ mũno. Na bũrũri ũcio makinya-rĩ, Jesu akumio, makĩhinyĩrĩrio mũno. Ũrĩa andũ aitũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte, Ngai no ekũmũrora. Ngai no ekũmũrora. Matu-inĩ no mũgũthondekerwo maũndũ mega. Ciana ciaku nĩ igũthoma. Mũthuri ũcio nĩ egũtiga njohi. Ta ũrĩa matu-inĩ kũrĩ Ngai, ciana nĩ ikũrĩkia thukuru, ona gwaka nĩ ũgwaka, tondũ wona warutwo kombo-inĩ. Raini ĩrivaĩ. Omera. Aya, tũrathoma mũhari wa gatano. Rĩu gũkũ Babilo. Okay, kena ndanyitwo nĩcio. Control, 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 control. Haya, andũ akwa a mahinda maya marĩa twathoma. Rĩu gũkũ Babiloni nĩkuo kũrathiĩ na mbere. Mũrĩ ngombo na gũtirĩ mbeca mũgũrĩtwo nacio. Arĩa maramwatha nĩ kwĩraha mareraha, magakanjagĩra gĩtĩo, makanjagĩra gĩtĩo mũthenya yothe. Andũ akwa, mahinda marĩa megũka, nĩmũkũmenya atĩ nĩmũkũmenya na mwĩtĩkie atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai na nĩ niĩ ndaiga ũguo. Karathe ndungata ya Ngai. Rĩu rĩ, Mr. Kagoni rĩ, itũra rĩrĩ ũtangĩmenya atĩ mũthuri ũyũ nĩonete Ngai. Si kila mtu atajua. Kila mtu atajua. Aratũria atĩrĩ tondũ tũrokĩte gũkũ. Atĩ andũ maroka makarũgamia ngari harĩa. Marenda kwĩrorera mũciĩ ũrĩkũ. Tondũ Ngai nĩ oke. Ngai oka, okaga ka. Marauga no okorwo nĩ mũgũnda. Ndũĩ kũrokire ngari nene mũno harĩa. Tũgĩũka na ngari harĩa, ona mũgũnda aratinirie. Arakĩendirie mwena wa kĩanda kũu kwĩna makorobia. Na kaĩ mane ma, na ma, ne. Andũ matirega ndeto cia kwaria. Na matikwaga gũgũcambia. No nĩ atĩrĩrĩ, tuĩka wa Ngai kũ? Tondũ kiugo kĩa hau ithatũ kĩarĩ kĩgĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ na inyuĩ mwarĩkia gũkũrwo rĩ, gũtirĩ hingo mũtarĩmenya atĩ nĩ Jehova Ngai waku aromenyekana. Geithia ũcio ũngĩ, onokorwo ndageithanagia. Nĩ nĩ ndarĩ mũkũrinũ ngũgĩ ndiageithagia andũ. Mũndũ atuaga gũgĩtheka mũraigane. Saidia. Saidia baba yangu. Ngĩcoka ngĩmenya ũhoro. Ũkĩndeithia, ngĩohorwo, ũko tera ũcio ũngĩ, wohorwo ũkombo-inĩ. Maũndũ nĩ megũka wega. Kĩrĩa tũrabatara, tũtirabatara maũndũ maingĩ mũno. Tũrabatara tu Ngai aingĩrĩre mũtũrĩre witũ maũndũ mace. Yesu anenehe. Mwathani akumio. Mwathani agocwo. Ngai o ta ũguo acerete mũciĩ ũyũ. Onawe agũcerere. Ta rĩu ona nyũmba nĩ njerũ, gĩtanda nĩ kĩerũ, indo ciothe nĩ njerũ, ona nguo no nje. Ũguo noguo mũtũrĩre wao Ngai egũthiĩ agũcenjetie. Na kwĩna channel nyingĩ Ngai egũthiĩ atũmanĩte gũkũ. Mwathani akumio. Ona ng'ombe nĩ mekũgĩa. Aya. Ngai no ekũmahe. Tondũ ciothe njega nĩ Ngai ũheana. Ta rĩu ona maĩ matirakĩrĩ, rĩrĩ itangi, marĩtahagia maĩ hau. Jesu akumio. Rĩu gũtikũrĩra gwakwa nyina wao, aretwo atĩa? Nyina wa Kamau, ũrĩa wa nyũmba ya ngiri harĩa karĩma-inĩ. Ngai arokũhe rĩtwa rĩega. Ngai akũhe rĩtwa rĩega. Na rĩu ngĩrĩkia tondũ ndĩ mũriku njĩra ĩka twendi ndikaraga rĩ. Mwathani anjĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩna iheo na mũhetwo ũtungata nĩ Ngai, mũtungate rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka, mũkona kĩndũ gĩa kũinũ. Jesu akumio. Ta rĩu Ngũgĩ akarĩhwo kũu anateithia athĩni akamaruta rũkũngũ-inĩ, nĩ akona muoyo. Angĩikara atarĩ mwaganu, Ngai akumio. Haleluya. To ũgĩtuĩka atĩ agĩakia nyũmba ningĩ ananireke gũkũ. Atũgĩre mũrũ wa Ngai. Nĩ aikare na ũtheru na ũthi. To nĩcio ikahingũre. Ũkũigua babarai. Jesu anene. Na nĩtũrahoya Ngai amũtheremie. Amwĩke maũndũ mega. Ta kũngĩ tũthiaga gũkorwo kwĩna mathĩna maingĩ. Mũgatũhoyagĩra o toguo mwaigua, tondũ tũkoragwo nake ũguo. Tũthiaga nake ũguo, ndindaga ndige handũ. Tondũ ona ndĩnda ngatara nĩ, Mwathani akumio. Ona nĩ gwathiĩ handũ nĩanjĩraga, ai, prophet haha nĩharitũha. Njikia kanyamũ. Na niĩ ngagĩthiĩ ũguo kanitha tondũ no ndĩrakĩhotherwo rĩ, na niĩ ngaikia kĩndũ. Mwathani akumio. Nĩgetha tũkona muo. Jesu anenehe. Ngai amwĩke wega. Na amũrathime. Na amũtũrie. Ngai amũtũ na amũririkane mũno makĩria. Rĩu ningĩ, tondũ nĩwe ũkĩranagia ikĩro, amũkĩrie gĩkĩ, na mbara icio ci mbere yaku Mwathani agũkinyĩrie mũthi, na acio maragũcambia rĩ, Ngai eke ũndũ ũgũtũma mamenye wĩ wa Ngai mũne. Mũrathimwo nĩ Ngai. Ndirĩ na ũhoro ũngĩtiga kũhoera nyũmba ĩno. Mwathani akumio. Kana rĩrĩ wathiĩ kũhunjia rĩ, magathi kĩoro. Mwathani arogocwo. Ngoretwo na kanitha mĩaka 10, so nĩ njũĩ thiri ciothe cia atumia, na nĩ nyendaga atumia tondũ nĩo moĩ ũhoro ũrĩa mũnene. Na nĩo Ngai ahithagia iheo iria nene mũno. Tiga matonyagwo nĩ roho mũru wa kũhoyanĩra ũru. Ugasaidia. Ndĩrenda thondekerwo gacĩra tondũ no nyũmba ngũhoera. Mũheo mũtu. Na waheo mũtu ũkĩhoere aheani a mũtu. Jesu akumio. Kwauga Ngai ririkana andũ arĩkũ? Acio. Haya. Kahe mũndũ ũrathioma nau kana nĩ homa? Ngwendaga gũtaũra thiomi niĩ. Tiga warĩ mwena wa gũkĩndũ ĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wa njaragĩrio mothe mekĩkaga nĩguo nyo tũine igũrũ wĩ Ngai wĩkage magania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ĩiyũire gĩkeno nĩkũme wĩ mũndũ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga ũnjĩkĩire baba ndikariganĩrwo ona rĩ. Ngai tũhoe, rũgama haha mbere mũrango-inĩ, rũgama hau mũico-inĩ. Ngai tũhoe, na nĩ wega mũrũgame tondũ anga nĩ mũikarire thĩ mũno. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tuoka mbere yaku mĩaraho mĩega nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ wega Ngai tondũ nĩ wĩyoneire bamĩrĩ ĩno Ngai na ũkacenjia mũtũrĩre wa mũthamaki mwega nĩ kũrĩ na nyũmba ĩno Ngai ũheanĩte nĩ tondũ we wĩ Ngai mũheani na rĩu ta ũrĩa warathimi rĩu ndĩugire atĩ kuma rĩrĩa arĩ mũnini nginya ũkũrũ wake ndonire mwĩhoki Ngai atanĩirwo agĩthĩnĩka mwathani bamĩrĩ ĩno Ngai nĩ ũmagegetie ũkamarathima ũkũrũ wao nĩ atĩ mĩaka yao nĩ kuongerereka ya kĩrathimo na nĩ megũtũũra thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai wa matu-inĩ nyũmba ĩno ndamĩtheria nĩ ndamĩamũra na rĩu ndahoya Ngai ĩmatuĩkĩre ya kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ maranyararĩkĩte mũno Ngai rĩu nĩ ũmacenjeirie rĩtwa mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ũndũ ũmwe ndahoya Ngai wa matu-inĩ nĩ kũrĩ ona ciana cia ao Ngai wa matu-inĩ matendaga kũinũka Ngai wa kĩgongona ndamohorithia kũrĩa marĩ gwĩkorwo kwĩ maroho mamohire Ngai matikainũkage mwathani gĩtũmi kĩrĩa kĩgiria matigoke baba nĩ twagĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ciana cia mũciĩ mwathani twatũma mũraika waku nĩgetha athiĩ marehe mainũkage mũciĩ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai nĩ kũrĩ na kĩrathimo thĩinĩ wa nyũmba ĩno ũndũ ũcio ndamĩtherithia ndamĩamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Jesu na roho o ta ũrĩa werire Joshua kũrĩa akarangithia magũrũ Ngai witũ akegwatĩra na akaria kĩrathimo tondũ wa tĩri ũcio na akaigwatĩra twegwatĩra tĩri ũyũ mwathani ũtuĩke wa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gĩkorwo kũrĩ kĩongona kĩaragia gĩkorwo kũrĩ maroho mwathani marutirwo nĩ agu na agu gĩkorwo kũrĩ kĩongona kĩa maithe kĩiruka na ndĩra gĩtũragĩrĩra mũciĩ ũyũ nĩ twagĩkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ wega Ngai tondũ ona aya mokire no ũkũmarathima na nĩ ũkũmeka wega rĩu ũcio kũhĩtũkĩra maguta marĩa ũnjitĩrĩirie ta mũnabii ta ndungata yaku nyũmba ĩno ndamĩhingũra officially thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe mũriũ ona roho mũtheru hũrĩra Jesu rũhĩ rwega Mwathani, twaria kĩrathimo matuĩkĩre ya kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Jesu na roho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Jesu na roho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Jesu na roho andũ manatonya bafu makagwa matigathirĩra bafu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na riko rĩrĩ twarĩrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Jesu na roho na rũmĩ no twamĩtheria twamĩrathima thĩinĩ wa rĩtwa ithe tũ na roho mũtheru ĩ nĩ wega itangi rĩu no wega twĩke atĩa ta itangi rĩrĩ na mwana ũcio ena thĩna itaramenya nĩ waũ kwĩna thĩna wĩ thĩinĩ wa mwana ũcio mwathani eke wega nĩ twarathima itangi rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Jesu na roho mũtheru Kĩro gĩkĩ twakĩrathima twagĩtheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Jesu na roho mũtheru na gũtuĩka mũraika nĩ athũrĩte mai Isiraeli merirwo atĩrĩrĩ nĩ Ngai magakuaga gacakũri magakuaga kĩ harĩa mũndũ eteithia agathika mai macio tondũ mũraika nĩ athũrĩte kĩ nĩ mũranyita andũ a Ngai na mĩciĩ ĩrĩa andũ mamĩamĩaga ũguo tana ciana ikamĩa ikaihũria mai kũu mũraika wa Ngai ndangĩũka tondũ mũraika nĩ athũrĩte mai oh haleluya na gũkaga nginya breakthrough ya mahoya ũguo angĩkorwo nĩ mai nĩ maihũraga gwaku nja mũraika wa Ngai angĩona mai na nĩkĩo Isiraeli merĩtwo atĩrĩ nĩ maandĩko akĩrwo Musa akĩrwo ere Isiraeli o mũndũ agakuaga gacakũ gacakũ nĩ kanyamũ kahanaga gaciko mũndũ eteithia agathika kĩoro kĩrĩkũ Ngai atũteithie ĩ Ngai nĩ ekũmeka ikarĩra hau aya ona nĩ gũtuĩka bishop mahinda matarĩ haraihu ndeo nĩ ya bishop ĩ tũhoe mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩa tondũ wa bamĩrĩ ĩno mwathani Ngai nĩ ũkũmatheremia ũhonie guka Ngai Roho ũcio wĩ thĩinĩ wa gĩthũri gĩake Mwathani, ũmũhonie Ngai witũ. Na meciria ma maitũ Mwathani ũmaigane, ũmũteithie na ũmũmenyagĩrĩre. Ona Maina nĩ twamũrathima Ngai, twahoya ũcenjie mũtũrĩre wake Mwathani, mũteithie Ithe witũ wa kĩrĩkanĩro. Icoki rĩothe Mwathani rĩtũragĩrĩra mwana ũyũ, Mwathani ũrĩthengie, nĩgetha agĩe na thayũ. Mwathani twamathĩrĩria mũraika wa Ngai amaikaragie na amamenyagĩrĩre. Rĩu kuma ndagĩka ĩno Ngai witũ, andũ aya ndamahotha moko-inĩ maku. We mũrĩithi ũtarĩ wa mũcara, wĩrĩithagĩria andũ aya. Tũra ũmahete thayũ, matũre mĩaka ya kĩrathimo. Kũrĩa guothe gũkoretwo na roho wa thĩna, nĩ atĩ nĩ wakinya mũico Mwathani. Rĩu kuma ndagĩka ya mũthenya wa ũmũthĩ, kũhĩtũkĩra maguta marĩa ũnjitĩrĩirie Mwathani na ũkanyamũra, ndahoya kĩrathimo gĩtũre thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho kwena gũcokia ngatho. Amen. Ndarĩkia. Nĩwe ũnjĩkĩtie ũ Mwathani. Ĩ niĩ nĩwe ũnduĩte ũ niĩ ndariĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte ũ Mwathani. Ĩ niĩ nĩwe ũnjĩke ũ niĩ ndariĩ na niĩ nĩ ngũ. Thank you. Tuikare thĩ oro hanini tu. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokia ngatho cia mwanya na tondũ Ngai nĩwe wĩkĩte maũndũ maya ma kũgegania. Ndĩmwĩrire nĩ wega ithuĩ andũ arĩa tũĩ Mwathani tũthiĩ na mbere na kũmenyithania kũrĩ andũ nĩgetha mamũmenye na mamwende. Tondũ Ngai witũ arĩ o kuo na ena hinya wa gũtũma maũndũ mothe matuĩke ma gũcenjia. Ngacokia ngatho cia mwanya. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho Cyrus mũtungatĩri nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na gwĩtĩkĩra gũkua mũrigo wa itũra rĩrĩ. Ngai akũrathime na Wanjeri na sister ya Ndwati nĩ tondũ wa wĩra ũcio tũrutĩte hamwe na inyuĩ. Nĩ ngũmũhoera Ngai atũre amũrathimĩte. Na tondũ Ngai nĩ atũrathimaga na tũkahota gwĩka maũndũ maya, nake Ngai ũcio mũrathime na amwĩke wega. Nayo famĩlĩ ĩno ya Ndwati nao Ngai atuĩke wa kũmarathima, na tũkwenda kũhoya matikanoke gwakĩrwo hĩndĩ ĩngĩ magathiaga gwakanĩra. Tondũ Ngai nĩ arĩ na hinya wa gwĩka atĩa? Wa gwĩka ũguo. Na tomba nĩ karenda kũnyingĩra ritho. Nĩ ngwenda gũcokeria Jimmy ngatho. Jimmy nĩ mũrata wakwa na nĩ tũthiaga nake tũkaruta mawĩra maya, akerutĩra akaima wabici oke tũrute mawĩra maya. Ugai Jimmy Kagoni arorathimwo. Mwĩke ugai arorathimwo. Arorathimwo. Kambuni yake ĩrorathimwo. Kambuni yake ĩrotherema. O nĩ ũguo. Na tondũ nĩ arĩ ngoro njega ndĩmwĩraga rĩmwe arĩrũgama gĩtĩ akaiga. No mũthuri angĩrũgama? Mũndũ ũngĩmũthura guoko igũrũ ũguo. Ndũkĩrũgame. So nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kwĩrutĩra oke tũrute wĩra wa gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ. Nĩ mũkũmũhoera? Nĩ ngwenda kũcokeria ngatho kambuni ĩtagwo Terrain Africa mendagia mĩgũnda na director wao harĩa etagwo Steve. Ugai marorathimwo. Ugai marotherema. Ngai aromeka wega. Kĩmwana gĩkĩ tondũ nĩ kĩhana no kĩende ahiki, Ngai akĩhe ahiki. Oh, no nĩ ahikanĩtie. Sorry, nĩ ahikanĩtie. Nĩ ahikanĩtie. No angĩkĩongererwo ũngĩ ithe Ngai to mwega. Maandĩko Ngai erire Daudi atĩrĩrĩ, tondũ nĩ woragithia mũtumia wa Uria, ona korwo nĩ mũtumia ũngĩ ũkwendaga rĩ, ingĩragĩkuongereire. Atĩ angĩrongereirwo e mũkuũ. Nĩ mũtumia e mũkuũ. Angĩkorwo hena kĩndũ Jimmy atumia, ũngĩenda kũingĩra raini cia atumia mũhĩtanie, nĩ kũigua no agũrĩrĩrwo. Mũhĩtanagia na atumia biũ. Koguo ugai Ngai amarathime. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho prophet ũcio watũhingũrĩra. Nĩ atũtwarithia wega. Ona agwa. Nĩ okĩrire. Ugai Ngai aromũrathima. Ngai aromwĩka wega. Tondũ nĩ aruta wĩra wa magegania. Rĩu nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ mũnene Chief Sifo na Sub Chief ndona nĩ oka. Na akĩuga Ngai amũrathime. Tondũ nĩ tũrutĩte wĩra wa magegania. Nĩ mũrĩtũhoyagĩra. Nĩ mũrĩraga Ngai atũrathime. Nĩ mũrĩtũririkanaga. Tũrĩũka hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ mũgatwamũkĩra. Na ithuĩ nĩ tũgacokia ngatho. Tũhũrei Jesu rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Rĩu nĩ ngwenda kũgweta o kaũndũ ka mũico biũ, njuge atĩ ithuĩ nĩ twarĩkia wĩra ũrĩa Ngai aratũteithĩtie tũkĩrute tũke tũrute thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Na ndĩmwĩrire kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ wa gũkũ thĩ kana akehotora ehoke hinya wake we mwene. Ndwati tiwe wanjĩtĩte gũkũ, nĩ Mwathani ũrandũmĩte. Thĩinĩ wa gĩikaro gĩrĩkũ? Ngai angĩndũma gwaku nĩ ngoka. No tiwe ũkũnjĩta, nũ ũkũndũma? Mwathani we wĩre mwathani anjĩre njũke kana ere mũndũ ũngĩ, tondũ njĩra cia Ngai na cia mũndũ itihanai. No he kĩndũ kĩmwe ngũmũhoera, mũgacĩrage thĩinĩ wa maũndũ manyu. Ngai areke mũthereme, ciana cianyu inenehe, ona angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa thĩna-inĩ, narĩ Ngai hena he mũndũ oigire, rorainwo nĩ scheme. Ngĩrathima mũndũ ũmwe wa nyũmba ĩno ya mami witũ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka ta maya agakunĩkaga, tũgatiga kuonana gĩ. Narĩ korwo Ngai arathima mũndũ ũmwe tu, na tua kũrathima ona ongorwo ekuongerera ĩrĩ, Ngai arathime mũndũ ũmwe, atĩ kwanyu gũtikanorotwo nĩ gĩconoko, kwanyu gũtikanorotwo nĩ ndutu, kwanyu gũtikanorotwo nĩ maũndũ moru, nĩgetha mũtũre mũrĩ arathime, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũrĩroragĩra kameme? Nĩ mũrĩbangaga o mũthenya wa kiumia thaa 4 cia ũtukũ. Na njugire mũndũ wĩna thimũ ĩtagwo smartphone, ũthiĩ YouTube wethe Ngũgĩ wa Karanja MC TV na subscribe, na nĩ ũkuona igongona rĩrĩ hau, na mwĩre arata anyu na mwĩre andũ anyu mũmene nĩ mũkuoneka kũu ũguo atĩ ekuona kĩ Ngũgĩ wa Karanja MC TV, Ngũgĩ wa Karanja MC TV, mũmere nĩ mũkuoneka kũu ũguo, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ mwatwenda? Orai moko mũtũrathime, ugai tũrathimwo, ugai mũrathimwo, wega wa Ngai ũmũigane. Na rĩo rĩtwa rĩa Mwathani rĩke atĩa? Rekei tũhoe. Nĩ tũkwenda gũgũtĩa mũno Ngai thaitũ mwene hinya wothe, tondũ we wĩ mwĩhokeku na we wĩ mũtugi. Nĩ twagũthathaiya mũno we Ngai wa Ngai ciothe, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ twagũthathaiya mũno. We ndũngĩringithanio na ũndũ ona ũrĩkũ, hinya na ũhoti ithĩtwo kiugo-inĩ gĩaku. We wĩ mwega, we wĩ mũtugi, we wĩ mũnene, nĩ twagũthathaiya mũno. Nĩ tũkwenda gũgũtĩa mũno nĩ tondũ hinya waku nĩ mũnene. Nĩ tũkwenda gũkwambararia mũno nĩ tondũ ndũngĩringithanio na ũndũ ona ũrĩkũ. We nĩwe ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ twagũthathaiya Ngai wa Ngai ciothe. We ũririkanĩte bamĩrĩ ĩno Mwathani ũkamatũmĩra mũraika nĩgetha ũke acenjie mĩtũrĩre yao. Nĩ twaiga nĩ wega, amũkĩra ngumo, riri, ngatho na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai Ithe witũ. Rĩu Mwathani twarĩkĩrĩria wĩra ũrĩa ũratũmĩte tũke tũrute thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũrehe thayũ na kũreka tũrute project ĩno Mwathani ũtũrathimĩte. Tũgeka wega Mwathani hatarĩ na mũtino ũratũmire Mwathani tũkinye. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩa mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa indo iria ciothe tũrabataraga nĩ ũratũheire. We nĩwe wĩkĩte ũũ. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia, nĩ twakũinamĩrĩra, mũkĩra ngumo, riri, ngatho na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe. Nĩ twagũthathaiya mũno nĩ kũreka tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kũreka twĩtĩkĩrĩke. Ĩ ndũkĩrĩ mwega, ĩ ndũkĩrĩ mũtugi, amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai wa Ngai ciothe. Nĩ twagũthathaiya mũno nĩ kũreka wega waku ũtũigane. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũririkana bamĩrĩ ĩno. Njĩra ya kũririkana bamĩrĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũririkania atĩ ona ithuĩ no ũgũtũririkana na no ũgũtwĩka wega ihinda rĩa kinya thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai wa Ngai ciothe, tondũ we nĩwe wĩkĩte maũndũ maya mothe. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ andũ arĩa maheanaga indo ciao nĩgetha mawĩra maya matuĩke ma kũrutĩka. Wega waku Ngai ũtũũre ũmaimĩte thutha, Mwathani ũtũũre ũmarathimĩte, Mwathani ũtũũre ũmekĩte wega thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai nĩ tũkwenda kũhera mehia maitũ. Angĩkorwo he ũndũ tũrekire Mwathani mũgarũ na wendi waku, kana tũreka maũndũ maraga gũgũkenia, Mwathani ũtũiguĩre tha na ũtũrekere. Na marĩa maragũkenirie Ngai ũtũrathimĩre mo nĩgetha wega waku ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũreka twĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kũreka tũrĩkie project ĩno. Ona kũrĩa kũngĩ tũgũthiĩ no tũrakũbatara mũno makĩria, nĩgetha andũ aya mathiĩ na mbere na kũmenya wĩkuo na nĩ ũrutaga wĩra na nĩ ũcenjagia mĩtũrĩre ya andũ. Nĩ twagũthathaiya mũno Ngai wa Ngai ciothe. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtũrathima, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtũririkana. Mũndũ wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ twamũhoera favor ĩrĩa yumanaga na matu-inĩ. Ngai ũrathime ciana ciao, ũrathime mĩgũnda yao, ũrathime njiarwa ciao, nĩgetha koguo matikanakĩrwo no meyakĩre, nĩgetha ũtũũre ũgocetwo thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũmarathime no mekage wega, no Mwathani ũtuĩke wa kũmatungata. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkũmarathima, tondũ nĩ mokire gũkenera kĩrathimo kĩa mũciĩ ũyũ. Mwathani no ũmarathime, ũrathime ndungata yaku ti prophet Mwathani, arĩ korwo ministry yake wamĩrathima. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũiga kambuni ya Promito moko-inĩ maku. Ngai wa ngai ciothe ĩrothiĩ na mbere na gũtherema, ĩhutie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno matongoretio nĩ CEO wao Jimmy na arĩa mamumĩte thutha. Twatangatha favor, twatangatha favor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kambuni ya Train Africa twamahoera kĩrathimo gĩaku, marotherema na makinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Favor yaku ĩmaigane. Ona ithuĩ ta TV ĩno mwathani ũtũhete, twahoya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ aku mwathani, ũtũgitĩre na ũrũgame na ithuĩ, ũtũitĩrĩrie maguta maku, ũrũe na arĩa marũaga na ithuĩ, na ũtũũre ũtũrũgamĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai wa ngai ciothe, nĩ twagũthathaiya mũno, we nĩwe wĩkĩte ũũ. Maũndũ maya mothe tweka gũkũ, ngumo, riri, ngatho na gĩtĩo na kũinamĩrĩrwo nĩ ciaku we Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwega. Gũtirĩ mũndũ ũgũthathaiyo tiga we, gũtirĩ mũndũ wa kwamũkĩra rũgoco tiga we Ngai witũ, gũtirĩ ũngĩ wa gũthathaiyo tiga we. Maya maũndũ nĩwe wĩkĩte ũguo, nĩ twagũcokeria ngatho. Na we mwathani maheanagwo marathime, kwa gũtikanakwo manyũmba. Mwathani ũmagitĩre na mĩrimũ, ũmakũmĩre memenyi no meke wega. Mheshimiwa wa itũra rĩrĩ nĩ twamũrathima, ona ũguo Ngai ũkũmũrehete thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ twatambũra hinya waku Ngai atĩ nĩ ũkũmũrathima na nĩ ũkũmwĩka wega. Ministry no mĩrathime atĩ mũthenya ũmwe to MP ona president nĩ agoka kuona hinya waku ũrĩa Ngai ũrutaga na ũgacenjia mĩtũrĩre ya andũ. Nĩguo twatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo atĩ Ngai nĩ ũgũtũtwara kũnene, narĩo rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocetwo. Rĩu nĩ twagũcokeria ngatho na twatĩa rĩtwa rĩaku Ngai. Andũ aya twamatiga moko-inĩ maku, tũkamakorwo moko-inĩ maku, ũmarathimĩte na ũkameka wega, na nĩ wega-inĩ waku na ũtugĩ wa Mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Naguo wega wa Mwathani tu Jesu Kristo, amen. Hau nĩ hega, nĩngũiguĩte ta ingĩathio ma getha tũrĩkĩrĩrie. Rĩu tũkũheana mũtu ũyũ na njĩra hũthũ mũno, na nĩ mũkũmaka ũrĩa tũkũheana. O mũndũ ũkũheo kamũtu gaka, ithe kamwe ti kaiganu. Andũ arĩa mekũrĩa rũgongo ta nĩ moke mwena wa kĩanda, nĩ ũguo. Andũ arĩa maikarĩte thĩ maikare thĩ oro ũguo. Atumia atheri, athuri nĩ megũka rĩta. Atumia atheri, kwanza usiguze ũũ, nĩ tũmũhe mũtu ũmwe, ithe tiguo? Atumia atheri, mũnene mũtigathi, nĩ inyuĩ tũraheana na inyuĩ haha. Nĩ ũguo, metha ĩno nĩ ĩgarũrwo. Thiĩ ũguo, thiĩi ũguo, thiĩi ũguo, thiĩi biũ, thiĩi mwĩtindĩkĩrĩrie na hau. Ndenda rĩrĩ, haha ndĩrenda tũ create space. Mũtumia wothe ũkinyĩte mĩaka 70 arũgame na igũrũ. Atumia mĩaka 70 mekũruta kũ hinya wa gũtindĩkana? One ũguo. Mũkage na gũkũ, mũtiũke mũkĩte. Kahora. Kahora kahora. Ĩni mũndũ anengerwo akambata. Haya, mũnene nyita microphone ĩno rĩu ũthiĩ twarithĩtie.